Kĩa NGCDF gũthiĩ kwĩra andũ nĩ ngũmwakĩra macukuru na kĩ na kĩ, tondũ hau kabere, na ndirauga nĩ ambunge othe marekaga ũguo, mwaka wa mũthia wa gĩthurano nĩrĩo rĩu mũmbunge aroya kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF, kĩrĩa ningĩ hau kabere gwatuĩkĩte ona ndagĩrĩire gũkorwo akĩmanage kĩgĩna kĩu we mwene, hagĩrĩirwo gũkorwo na kamĩtĩ. Maroya kĩgĩna gĩkĩ magathiĩ magathondeka macukuru, magathondeka indo ingĩ itiganĩte nĩgetha mathurwo. Koguo rĩu mũmbunge rĩu nĩ hĩndĩ ekũruta wĩra wake wa gũthondeka mawatho na gũcangĩra thĩinĩ wa ndereti itiganĩte kũrĩa mbunge. No mũhaka tuge atĩrĩrĩ, mũmbunge ũcio akũ-depend na wĩra ũrĩa Wanjikũ aruta ũmũthĩ, tondũ mũmbunge ũcio nĩ mũmbunge ũrĩa wathurwo ũmũthĩ, ti ũrĩa ũrarĩ ho na CDF. Wa kerĩ, angĩkorwo matikũhota kũhũrana kana gũ-fight kĩgĩna kĩu gĩcoke, mũmbunge gũtigĩrwo rori iria angĩkorwo koguo he bara ĩtakĩtwo bũrũri wa Citizen kama wa Inoro, rĩu mũmbunge amenye ona ndarĩ na bara, ndarĩ na mbeca cia gũitithia nginya mahiga. Nginya maramu rĩu. Nginya maramu. Koguo mũmbunge ũcio rĩ, ũrĩa wathurwo ũmũthĩ tũrĩ tũkĩrĩkirie rĩ, ũrĩa nĩ wega korwo tũngĩrarĩ na discussion ĩno ira rĩ, mũmbunge ũcio no mũhaka athiĩ a raise issue ĩno kũrĩa ũguo mbunge through committee ya transport, auge he kabara gathiaga kũrĩ Inoro gakanyitithania na Citizen, gaba karau nĩ koru mũno na nĩ gakocete nginya ikuũ nyingĩ. Akageria gũ convince committee ĩyo, committee ĩyo through, tondũ nĩyo reri kana nĩyo ndaraca ya bunge la executive, ĩgakĩgereria nĩguo mbeca ciũke na gabara kau gathondekwo. Akageria gũteithĩrĩria mũkenya wa mbunge yake angĩkorwo hena kaũndũ hi aragerera koru, kũgeria gũka na watho ũgũteithĩrĩria kaũndũ kau karekebishwo. Akageria gwĩka oversight angĩkorwo mbeca citirakinyĩra mũkenya na Auditor General arauga he handũ mbeca cirorĩra, akĩhũthĩra ũgĩ wake wa gũthoma riboti icio, nĩ akũhota ku oversight honge icio cia thirikari, KENHA, iria cirehaga maĩ, icio cia maũndũ ma research ma thibitarĩ, cihote kũhũthĩra mbeca ciake wega nĩguo mũkenya kana Wanjikũ ũrĩa wĩ gĩcigo gĩake kĩa mbunge ahote gũkinyĩrwo nĩ maendeleo na ahote gũteithĩka. Ũhoro ũcio nĩ ũkuruhana handũ na rĩrĩa ma MCA mendaga maheo kĩgĩna kĩa Ward Development Fund. We lo mũka njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa county rĩ, function ciao ciĩ kĩndũ gĩtagwo schedule 4 ya gatiba. Tũkoragwo na part A na part B. Part A ĩkonania function cia national government na part B ĩkonania function cia county government, ĩrĩa nĩ gũkorwo na cukuru iria twĩtaga elementary school, schools, cia gũkũ thĩ, health nĩ yao, na health ĩyo nĩ limited tondũ wĩ county you cannot, ndũngĩthondeka policy. Policy tigagĩrwo thirikari nene. Ngirigaca rĩ, no ĩke maũndũ ma ng'ombe, maũndũ ma thara, maũndũ ma iria, but ndũngĩka kĩndũ kĩa policy. In fact, ndũngĩhota ku engage in an international foreign policy. Ndũngiuga hau iria ũthiĩ uge nĩ ũrathiĩ kũ negotiate na kĩndũ ta India kana kũrĩa iria rĩendagio. Macio nĩ maũndũ ma thirikari nene. No ũthiĩ kĩndũ gĩtagwo benchmarking, icio nĩ mekaga. No mũhaka tũmenye atĩrĩ, he thirikari cia county ciria establishĩte kĩndũ gĩgwĩtwo ward funding through gũthondeka kwa mawatho, tondũ no law ciao no iria tugire cia gũthondeka mawatho, ku oversight na representation, ko he mawatho marĩa mathondekaga. No mũhaka tũmenye atĩrĩrĩ, maũndũ maya mareka matirĩ thĩinĩ wa gatiba, na no mũhaka tũ understand ũrĩa mawatho makoragwo mabangĩtwo. Tũkoragwo na watho mũnene wĩtagwo wa gatiba, tũgabuatwo nĩ statute, tũgabuatwo nĩ subsidiary na regulation, tũgabuatwo executive order cigabuata. Angĩkorwo no kũgĩe na statutory order ĩra override gatiba, ĩgĩthiĩ igoti-inĩ ĩragwo it's repugnant to law and morality, to ũyũ watho wa CDF la ũguo wagweta ũrerwo. Koguo na maũndũ maya mareka ma county, angĩkorwo ti ũndũ wĩ county-inĩ na role ciao cia county citirauga ũhoro wa kũrũgamĩrĩra mbeca, na nĩ cira override kana nĩ ciragiana kũgiginyana na executive ya county ĩrĩa ĩtongoragio nĩ governor, na ĩgoka ĩkatwĩrĩkwa kũ affect doctrine of separation of power, kũgayanio kwa mahinya harĩ arm ciothe cia ithatũ cia thirikari, na cia county cikoragwo cio igĩrĩ to county judiciary ndĩarĩ devolved. Gũtirĩ magoti ma county. Magoti makoragwo Murang'a, Nyĩrĩ, Kiambu, na macio ti me under judiciary, matirĩ under county. Ũmenye ona ĩngĩgatwara igoti rĩkarehwo, na nĩkĩo wonire One of the sweeteners, tondũ nĩ twaugaga ciaca cia BBI ciarĩ cia sweeteners and the suitors and the sweeteners. Mũndũ ũrathiĩ gwetha mũhiki, he kĩndũ amũreheire. Kĩndũ kĩmwe mũhiki wa MC atwarĩirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo ward fund, na ĩkorwo ĩ gatiba-inĩ. Na rĩu nĩ ũkũririkana ĩyo ndĩahotire kũ achieve, na rĩu agakũ admit he kaunti nyingĩ cikĩambĩtie ward fund icio, na he magavana aingĩ mararũgamaga maraugaga nĩ makũ establish ward fund harĩ MCAs ao. Na angĩkorwo nĩ kĩndũ gĩngĩtuĩka challenge ta gĩkĩ kĩa MP, NGCDF, no mwaka yũria atĩrĩrĩ, will the court use the same precedents or will the court agree with the Supreme Court ũrĩa marule? Na ũrĩa ũgathiĩ kũregana rĩ, will he use the authority ya Supreme Court ya Kenya gũthiĩ kũregana na ĩno ĩngĩ ya MCA, na wetha kana igoti nĩ ĩgetĩkanĩra nake? Tũtere tũmenye nĩ maũndũ megũikara. Kũrĩ icigo imwe IEBC yauga gĩthurano nĩ gĩgatabanio tarĩki 23 mweri ũyũ tũrĩ wa kanana. Kambĩini igatabanio o ũrĩa ikoretwo igĩtabanio? No mwaka tweterere, tondũ tugaga harĩ maũndũ maya they are unforeseen things, eh? Tondũ gĩthurano gĩkĩ kĩraumĩra thutha wa campaign kũrũgamio, na gĩthurano gĩkĩ nĩ unforeseen to both the IEBC and the arĩa mararũgamaga, both marĩ stakeholders. Augire ira gĩthurano gĩkĩ kĩna stakeholders aingĩ mũno. Ona haha tũrĩ, ona ithuĩ tũrĩ stakeholders ta media. Tũrĩ aikia a kura na Mũndũ nginya wothe media. Mũndũ wothe athire aruta ID yake na vote rĩ, even the voters are stakeholders. IEBC nĩ maroneka marĩ very conspicuous, but we should remember that this election has many stakeholders. Ona observer no stakeholders, both local and international, eh. Koguo no mũhaka tũmenye atĩrĩrĩ, kana hihi nĩ makũheana period ĩngĩ ya gũ campaign, kana hihi campaign ĩgũkorwo ĩtuĩkĩte construed. Na ici nĩo tũraugaga atĩrĩrĩ, there are many lacunas. Lacuna nĩ kuga marima harĩ mawatho maitũ. Hau wagweta ha marima, wakiri, njĩtĩkĩria nyambe ngũrengera hau nĩgetha tũgũtwara kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, twaranĩrie na mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kinuthia, tũmenyithie kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a maũndũ maikaire atĩa kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Victor Kinuthia, angĩkorwo nĩyo tũigue kuma gũkũ studio, tũcorere mbica ya ũrĩa maũndũ matambũrũkĩte gũkinya haha tũkinyĩte ndagĩka ĩno. Thengio, thengio muno, Mũriũki wa Mũcoki. Na nĩ moto ũguo wauga, gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a mĩhang'o nĩ yambĩrĩirio wega ta icigo iria ingĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ, na kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nĩguo aikia kura makorirwo makĩhingũrĩrwo ceceni itiganĩte cia gũikia kura, o harĩa mũndũ akoragwo agĩikĩria kura. Na tũthiũrũrũkĩte icigo ciothe mũgwanja cia ũmbunge. Twambĩrĩirie na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, twathiĩ kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga, twacoka twagerera gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara, nĩ tũthiĩte kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo, tũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Maragwa, tũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Mathioya, na tũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kangĩma, o ceceni itiganĩte kũgeria kũrora ũrĩa maũndũ megũikaire na kũgeria kuona ũrĩa andũ mekwĩyumĩrĩtie gũikia kura. Na ũndũ ũrĩa wĩyumĩririe na njĩra nene nĩ atĩ rita rĩrĩ andũ aingĩ matineyumĩria gũikia kura kũringana na ithurano iria ikoretwo ho na hau kabere. Na rũcinĩ, okorwo nĩ ta ithurano iria cianakorwo ho, wathiaga ũgakorerera ũgakora raini already kana andũ marĩkĩtie gwĩkinyia ceceni-inĩ cia gũikia kura. Na ũmũthĩ maũndũ mauma mũgarũ, ona kwĩ mathaa megũkinyaga ũkona ceceni imwe cia gũikia kura gũtirĩ na andũ mekuo, na mũndũ egũkaga aikĩtie kura athiĩte. No rĩu mĩhang'o ya gũtara kura nĩ yambĩrĩirie, na ndagĩka ĩno twĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Maragi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Gũkũ nĩkuo kura ciothe cigũkorwo cikĩanĩrĩrwo cia gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ gĩkoragwo na wandi ithathatũ: kĩna wandi ya township, kĩna wandi ya Mbiri, kĩna wandi ya Wangu, kĩna wandi ya Mũgoiri, kĩna wandi ya Mũrarandia. Na rĩu mĩhang'o ya gũtara kura nĩyo ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩambĩrĩria, na ngwenda tũnyitanĩre na abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno gũkũ twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwa Inoro. Wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, twĩre gũkinyagia rĩu mũkinyĩtie ha na mĩhang'o ĩno ĩthiĩte atĩa? Thank you very much. Njĩtagwo Edward Waicinga, returning officer wa Kiharu constituency. Rĩu twĩ hakuhĩ kwambĩrĩria tallying, counting thĩinĩ wa polling centers kana polling stations irathiĩ na mbere. Within a very short time makwanjia gũkinya gũkũ nĩgetha rĩu tũthiĩ na mbere na tallying. Twarĩkia tallying, tũkũhota kũmenya nũ wacinda member of National Assembly na member of the County Assembly, acio angĩ nao mathiĩ the next stage. Koguo ngwĩciria rĩu we are just about to start, twĩ hakuhĩ kwambĩrĩria. in the next few minutes. Hihi nĩ maratathi marĩkũ kana nĩ mathandũkũ marĩkũ makinyĩte gũkinyagia rĩu? Makinyĩte ithandũkũ oro rĩmwe tu rĩa prisons, tondũ acio makũvotaga o thĩinĩ wa prison peke yake au president peke yake, no aya angĩ nĩ kuma president nginya member of county assembly, na nĩ kũrĩ wĩra mũingĩ thĩinĩ wa center. Na hihi nĩ njũĩ nĩ waranĩirie na maabitha arĩa angĩ marũgamĩrĩire ceceni itiganĩte, mĩhang'o ĩno ĩtwarithirio na njĩra ĩhana atĩa? Kwambĩrĩria rũcinĩ twambĩrĩrio wega mathaa ma thinacara, na twathiĩ wega rĩu na any challenges, na twarĩkio wega, na rĩu ngwĩciria rĩu nĩ marathiĩ na mbere na gũtara. Within a very short time magũkorwo mambĩtie gũkinya gũkũ ĩĩ. Na nĩgetha ngũrekererie, hihi rĩtana rĩaku kwĩ mũikia wa kura wa gũkũ Kĩharũ na njĩra nguhĩ? Rĩtana rĩakwa nĩ atĩ twĩtĩkĩre moimĩrĩro ũrĩa magũkorwo mahana, tondũ na ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ũrĩa wacindwo etĩkĩre nĩ acindwo, ũrĩa wacindana etĩkĩre nĩ acindana, na tũtikagĩe na maũndũ matarĩ mega, tondũ bũrũri witũ nĩ ũmwe. Thank you very much. Thank you mũno Mũriũki wa Mũcoki. Ngwĩciria ũngĩrorera nĩ ũkuona acio nĩ maabitha arĩa megũkorwo magĩtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno ĩrĩa twerwo ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria ndagĩka nini kuma rĩu. Ngwĩciria nĩ ũkuona othe, o mũndũ nĩ ndĩrona e macini-inĩ yake metereire gũkorwo makĩambĩrĩria. No itana tũtanarĩkĩrĩrie, twarie na mũikia ũngĩ wa kura, twĩre ũrũgamĩrĩire kĩ na njĩra nguhĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Nahashon Gacuhi, nĩ niĩ County Chief Agent wa kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa Murang'a, na nĩ tũthiũrũrũkĩte thĩinĩ wa kaunti yothe ya Murang'a kuma o rũcinĩ, na nĩ twambĩrĩirie oro wega. Gũtiagaga tũũndũ tũnini, teething problems, no nĩ tũhotire gũ sort out na twambĩrĩrie process wega. Nĩ tũthiĩte na nĩ tũhingire ituo, no ona iria ciahingwo icereirwo nĩ iria ciuma na raini nene mũno, na nĩ tũracokeria aikia aitũ a kura tondũ megũikagia kura na makainũka. Koguo nĩ thengiũ, nĩ ndĩrona nĩ tũgũthiĩ wega na nĩ tũgwĩtĩkĩra moimĩrĩra. Thank you so much. Thank you mũno. Nĩ wega, Mũriũki wa Mũcoki, njĩre mwĩroreri wa Inoro TV atĩ niĩ na mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ twĩ gũkũ na twĩ cemba, na maũndũ mothe marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere tũgũtigĩrĩra nĩ twakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe. Na ũngĩnjĩtĩkĩria nginyie hau, no itana gũcokeria mwaro ngũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Asiba. Asiba, tueleze ni yapi yanaendelea hapo Nakuru. Naam, Victor, ukiwa eneo hilo au bunge, niseme tu kwamba kaunti hiyo ya Murang'a, katika kaunti ya Nakuru, hali pia ni zawia tu, wakazi wakimaliza jukumu lao la kikatiba mwendo wa saa 11, na sasa hivi kinachoendelea ni kwamba ni kuhesabu tu kura zile za wale ambao wamehusika, au tuseme tu kwamba wale walikuwa wakiwania viti tofauti tofauti, na tulipo ni katika kituo cha Railways, samahani, kinachopatikana katika eneo bunge la Nakuru Mashariki, na kinachoendelea wanazidi kuhesabu zile kura za mjumbe au mbunge katika eneo hili, kujua pengine ni kufikia sasa hivi ni nani atakayekuwa akiongoza hasa kituo hiki cha Railways kinachopatikana katika eneo bunge la Nakuru Mashariki. Na kufikia sasa, tangu mwendo wa saa 12 asubuhi vituo vyote vilipofunguliwa, vituo 2055, wote wakazi wa Nakuru wakitarajiwa kushiriki katika zoezi hilo. Kwa kazi ni hakika kwamba walipiga kura hadi mwendo wa saa 11, na kati ya Nakuru inao wapigaji kura 1,054,855 wote wakijumuika tu na kuhakikisha kwamba pengine wametekeleza wajibu wao kikatiba ya kuhakikisha kuwa wamemchagua yule atakayekuwa akiongoza. Na sasa kinachoendelea ni kuhesabu. Tumezuru vituo tofauti tofauti na tumeona kwamba picha ni ile ile, kwani maafisa wa IEBC na vile vile pia wale wahusika wote wa katika shughuli nzima ya upigaji kura wakihakikisha kwamba pengine wako pale macho kuhakikisha kwamba hakuna dosari kwa kile kinachoendelea au kinachofanywa katika kila kituo. Na dakika chache zilizopita tulikuwa katika shule ya upili ya Moi inayopatikana katika eneo bunge la Nakuru Magharibi, na sura ilikuwa tu sawia na hii, na hapa ni kwamba wanajaribu kuhakikisha kwamba wamenakili kila taarifa au tuseme tu kwamba ujumbe unaostahili kuwa katika nakala tofauti tofauti ya kuhakikisha kwamba hao wote wamepata. Na hapa tuseme tu kwamba nitakuwa nikichorea tu mtazamaji wetu, niseme tu kwamba sura ya siku mzima, na pengine ni kwamba tulikuwa na vituo tofauti tofauti na visa tu viwili vilivyokuwa katika kaunti hii, pengine vile vilivyokuwa vya kutia doa kidogo. Mbunge wa Nakuru Mashariki David Gikaria akitiwa mbaroni mwendo wa saa 9 hivi, saa 9:30, kulingana na kamanda wa polisi Peter Mwanzo ni kwamba mbunge wa eneo hili David Gikaria alishiriki katika vita au vilevile pia na kuzua rabsha katika kituo kimoja cha upigaji kura, na hapa pengine amesalia korokoroni. Hiyo ni kulingana na Peter Mwanzo ambaye ni kamanda wa polisi katika eneo hili. Eneo hili la Nakuru Magharibi limevutia wagombeaji 14 akiwemo mbunge huyo David Gikaria, naye mbunge wa sasa, na vilevile pia spika wa kaunti hii Engineer Kairu akiwa tu mmoja kwa wale ambao wamewania kiti hiki cha ubunge. Lakini hacha tu pengine nizungumze na Engineer Kairu, yuko hapa hivi, atuambie pengine kufikia sasa hali vipi kwake, matarajio yake ni yapi? Pengine tu spika, kwa kujitambulisha tu dakika kwa sekunde tu chache, mwito gani ulionao sasa? Tunajua kwamba kura tayari nini kinaendelea, pengine mwito gani ulionao kwa kazi wa Nakuru Mashariki? Tuzidi kudumisha amani. Kama unavyoona sasa kura zinahesabuliwa hapa. Tumepiga kura kwa amani leo. Gikuyu. Tugira tiri na thayo. Thaa nĩ gũtara tũratara kura gũkũ. Na koguo tũtirĩ na maũndũ maingĩ, tũgwĩtĩkĩra ũrĩa gũgũthiĩ. Na ũrĩa ũgũcindwo etĩkĩre, na ũrĩa ũgacinda nake ere ũcio ũngĩ pole next time. Koguo nĩ tũrakenera maũndũ marĩa marathiĩ na mbere haha nĩ IEBC gũtara ũrĩa maratara mena transparency, na tutire na thina, na tukauga andu othe maikare mena thayo. Githurano gĩgũka na gĩthiĩ. Ukiangalia kwa mtazamo wako, mchana wote kumekuwa na zoezi hilo, vituo tofauti tofauti tumepiga, ni vipi unaweza dadisi pengine kwa? Niĩ no njuge kahinda gaka nĩnyonete thayũ mũno thĩinĩ wa Nakuru tukĩhũra kura itũ, ana nginya tũgĩtara kura ici. No ngwĩciria nĩ tondũ arĩa makĩrehaga ngahĩha nĩ makĩambire makĩnyitwo na mamba maikio harĩa, tondũ nĩ makwambĩrĩria kũrehe mbara. No reke njuge gĩthurano gĩathiĩ wega, na rĩu reke gĩtarwo na andũ manengerwo results, rũciũ andũ mathiĩ wĩra. Yes. Huyo ni mmoja wa wale waniaji au ambaye ni spika wa kaunti ya Nakuru akizungumza tu kifupi na kuwaomba wakazi kuzidi kudumisha amani. Ni swala ambalo tutakuwa tu tukifuatilia karibu. Tangu saa 11 tulikuwa hapa na kuangalia tu vituo tofauti tofauti kile ambacho kilikuwa kifanyika, na kufikia sasa tutasubiria tu na kuzidi niseme tu kwamba kutembea katika vituo tofauti tofauti kujua na kumchorea mtazamaji wetu pengine picha halisi ya mambo itakavyokuwa ikiendelea, na ili tuhakikishe kwamba hakuna linalompita katika kaunti ya Nakuru. Nilivyokuambia hapo awali ni kwamba ina wapigaji kura zaidi ya 1,000,000 wakiwa wakishiriki katika vituo vya upigaji kura, vituo 2055, na sasa ni kuhesabu kura, wanahesabu na kukamilisha kutoka kaunti ya Nakuru na kurudisha kwako studio. Mien Evans Asiba. Thank you muno mũndũ gwĩtwo Evans Asiba andĩkĩtwo mohoro marĩ o kũrĩa thĩinĩ wa kaunti itiganĩte kũrĩa megũthiĩ na mbere na gũtũcorera mbica ya marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka kũrĩa kaunti-inĩ, mũno makĩria rĩu harĩ ũhoro wĩgiĩ ũtari wa kura. Ndikĩũĩ kana nĩ tũgũkorwo tũgĩtwara kũrĩ mwena wa Bomas. Commission ya IEBC ĩgĩtongorio nĩ Marjan Hussein Marjan, nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene kana CEO wa commission ĩno ya IEBC. Nĩ mekugĩte nĩ megũkorwo makĩaranĩria na andĩki a mohoro. Wona manjĩrĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtwara kũu na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe, na kuma rĩu ũyũ nĩ ũndũ megũikara magĩkaga mageta andĩki a mohoro nĩgetha mamenyithie mũingĩ mamwe ma maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Na ithuĩ tũkĩrĩ na mũgeni witũ gũkũ studio, na ningĩ harĩ mũgeni ũngĩ twetereire tũgũkũmenyithia wona akinya. Wakiri Mwangi ũgũtaragĩria marima marĩa me watho-inĩ kana marima marĩa inyuĩ mawakiri mwĩtaga lacuna thĩinĩ wa watho. Kwa mũhiano, ũgũtaragĩria kũrĩa ithurano igũkorwo igĩcokerwo tarĩki 23 kana nĩ 4 mweri ũyũ tũrĩ, mweri ũyũ tũrĩ, either 23 kana 24, na twĩũria atĩrĩrĩ, na rĩu tũkũrigagwo kana mũtaratara wa kambĩini rĩ ũkũrũmĩrĩrwo ũrĩa ũrarĩ ho, atĩ mwĩka kambĩini Nginya mathaa 24 mbere ya muthenya uria andu magaikia kura. Hau hegũthiĩ atĩa? No mũhaka tũrie tondũ ĩyo nĩ ĩrĩa tugaga glerism harĩ watho, na no mũhaka tũmenye atĩ ũrĩa ĩgũtiritwo kĩwatho na ũteti, na mũndũ ũcio ũkora no ahũthĩre time ĩyo ĩtigarĩte, tondũ tũkĩaria ũguo tũtigarĩte na wiki ta ingĩ 2 kana 1.5 gũthiĩ na mbere na gũ campaign, na ũmenye circumstances ciake cia gũthurwo hĩndĩ ĩyo. They are very unique circumstances far from iria cia gatiba, tondũ akĩagĩrĩirwo athuranĩrio na aya angĩ mweri 8. Koguo macio nĩ maũndũ marĩa ataaramu a ũcabithia kana wandĩkithia wa gatiba magĩrĩirwo moka makĩroraga, tondũ mũndũ ta ũcio ona angiuga nĩ agũ campaign, auge hihi mũrĩkie maũndũ manyu mweri 13, ambia gũ campaign kwambia Monday, hihi ũkũmũtwara na basis irĩkũ cia watho gũthiĩ kũmwĩra atĩ campaign yathire mweri 6 August? Nake akwĩre atĩ agũthiĩ acokie atĩ na wakiri wake campaign yathire 6 harĩa arĩ mathurwo mweri 8, harĩa marĩ mathuragwo mweri 9, na niĩ ndiathurirwo mweri ke. Koguo nĩ maũndũ very interesting, nĩ maũndũ makwenda mathiĩ makĩroragwo, na maũndũ maya hihi magagĩthiaga na nĩ mega tondũ nĩ marakũria kĩndũ twĩtaga jurisprudence kana ũkũria wa watho harĩ bũrũri wa Kenya, nĩguo hihi ona gatiba ĩgĩthondekwo, not necessarily ona gatiba, tondũ maũndũ mamwe ti ma gatiba in terms of regulation. Ta rĩu regulation ĩrĩa ĩra regulate campaign period na time ndĩrĩ thĩinĩ wa gatiba, but nĩ kũhota gũkorwo yandĩkĩtwo wega atĩ in such a circumstances kana mũndũ ũcio no agũthiĩ na gũ campaign kana hihi agũgĩeterera akirĩte nginya hĩndĩ ĩyo yake ya gũthurana ĩgakinya, ya gũthurwo ĩgakinya. Hihi tũgĩthiĩ na mbere na kũrongoreria maũndũ marĩa mangĩ mahutanĩtie na gĩthurano gĩkĩ, President Uhuru Kenyatta kwa ihinda rĩrĩ kana ndagĩka ĩno nowe president wa bũrũri wa Kenya. Gĩthurano gũkorwo gĩgĩtabanio bũrũri-inĩ, ũndũ ũcio nĩ ũhutagia president ũrĩa ũikarĩire gĩturwa na njĩra oro yothe? Kũrĩ maũndũ hihi atangĩka? Kũrĩ maũndũ President Uhuru Kenyatta atangĩka? O mbere no mũhaka tũmenye atĩ no mũhaka tũrore President Uhuru wa Kenyatta in two ways: one, from a legal perspective, and second, from a political perspective. Njĩtĩkĩria ngũrenge tũgũtware kũrĩa IBC, Bomas of Kenya, kũrĩa commission ya IBC ĩraheana ndũmĩrĩri. Thank you. While we are upstanding, we will pray the IBC corporate prayer. Almighty God of all creation, most sovereign, pure, and merciful, we are grateful for the privilege to serve our motherland. We acknowledge you to be the source of life and giver of wisdom. We seek your guidance and pray that you order our steps as we strive to deliver on our constitutional mandate. As we commit to serve our beloved country, Kenya, enable us to meet the democratic aspirations of the people of this country. Almighty God, we pray that you guide the work of our hands, that we may foster sustainable democracy in our country. Bless Kenya, bless this commission, and grant us peace, love, and unity now and forever. Amen. Thank you. Let's be seated. Thank you very much. Allow me to recognize the presence of the IBC chairman, who is also the presidential returning officer, Mr. Wafula Chebukati, the IBC vice chairperson, Madam Juliana Cherera, the IBC commissioners, the IBC CEO, the IBC DCS present, Madam Kulundu. Allow me to humbly and in a very special way to recognize the presence of Right Reverend John Obala Owa of the Kenya Conference of Catholic Bishops, and also Reverend Canon Chris Kinyanjui of National Council of Churches of Kenya, and all the delegates that have come with them, all distinguished guests, ladies and gentlemen, once again, good evening. Good evening once again. Yes, today is 9th August 2022. 9th August 2022. And Kenyans woke up very early today from 6 a.m. so that they can choose their leaders. And the polling station closed at 5 p.m. We now start another phase for the results management transmission, which will officially be commissioned by none other than the IBC chairman and also the presidential returning officer, Mr. Wafula Chebukati. We have a few choirs, and we want to recognize, Chairman, the presence of Choir Mtakatifu Kizito from Tanzania. They arrived yesterday at 2 a.m. We want to appreciate you for coming to spread peace and to celebrate with us, and to also instill confidence and to support us. Thank you so much, ladies and gentlemen from Tanzania. Let's give them a hand of applause. Thank you for coming to pray with us for peace in this country. We also recognize the presence of Wazalendo singers. They are here with us. Where are they? Thank you. Thank you for coming to support us, to pray with us, and to hold us together. I also wish to recognize the presence of Muungano National Choir. Thank you, Muungano National Choir. Thank you as well for coming to support us and to pray with us. We also have Ninga Melodies Band. Thank you, Ninga Melodies Band. Thank you for your support. And without taking a lot of time, allow me to welcome Wazalendo singers who will give us one song, and thereafter Choir Mtakatifu Kizito from Tanzania. Mbere na kwĩharĩrĩria nĩgetha wamũkĩre thauti o wega mĩtambo ĩgĩthiĩ na mbere na gũthondekwo. Icio nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma Bomas of Kenya, kũrĩa commission ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩrĩgĩrĩire gũkorwo ĩkĩaranĩria na andĩki a mohoro ndagĩka o yothe. Kwa ihinda rĩrĩ thauti ĩyo ndĩragũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũguo tũkwamba tũthiĩ na mbere na maũndũ mangĩ ngĩkũmenyithagia atĩ andĩkĩtwo a mohoro no marathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ũrĩa ceceni cia gũikĩria kura irathiĩ na mbere na mĩtaratara ya gũtara kura ihinda-inĩ rĩrĩ. Mwĩroreri wa Inooro TV, mbica icio iragũkinyĩra hau thĩ nĩ ta ũrĩa tũgũkũmenyithĩtie atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra riboti ciĩgiĩ maumĩrĩra ma gĩturwa kĩa ũ-president ta ũrĩa cirathiĩ na mbere na gũkinya, ta ũrĩa cirathiĩ na mbere na gũtũmwo thĩinĩ wa ceceni ya gũtarĩra kura ici, na makĩria thĩinĩ wa kambuni ya Royal Media Services ĩrĩa ngũkũmenyithĩtie hau kabere, onayo ĩrĩ na ceceni ya gũtarĩra kura cia gĩturwa kĩa ũ-president. Kamũira tũcokete kũrĩa Bomas of Kenya, no wega ngũmenyithia atĩ andĩki aitũ a mohoro mwena wa mĩena ĩtiganĩte arĩ hamwe na mwena wa Machakos kũrĩa Wanjikũ wa Kĩmani arĩa atũmenyithia atĩ ceceni ciothe nĩ ciambĩrĩirie ũtari wa kura, na no marathiĩ na mbere na kwaranĩria na honge cia ũgitĩri iria cithiĩte na mbere na gwĩkĩra mũkonde atĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie nĩ ũndũ wa maabitha arĩa mathiĩte na mbere na kũruta wĩra ona mathaa-inĩ maya ma ũtukũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makinyanĩria itanya rĩa commission ya IEBC ya ithurano na mĩhaka IEBC ya gũtigĩrĩra kura ici ciothe nĩ ciatarwo, nĩ ciarutanio ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ ciatarwo nginyagia ndagĩka ĩno. Mbica icio ciragũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩ cia kuma commission ya IEBC kũrĩa ũguo Bomas of Kenya, kũrĩa commission ya IEBC ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩaranĩria na andĩki a mohoro. No kwa ihinda rĩrĩ twamba twagĩa na kwaya ĩrarekereria rwĩmbo ndagĩka cigana ũna. Mbica icio ci hau ũguo thĩ nĩ ironania kũrĩa maumĩrĩra mathiĩte na mbere na kũrekererio. Mbica icio cirathiĩ hau thĩ nĩ ciarutwo, no nĩ cigũcokererio, nĩcio icio irathiĩ na mbere na gũkũrehera ũrĩa atongoria arĩa marahũranagĩra gĩturwa kĩa ũ-president mathiĩte na mbere na gũtongoria thĩinĩ wa kura iria we wĩroreri wa Inooro TV wĩikirie. Na ngũmenyithia atĩ maumĩrĩra maya marĩ thĩ wa TV yaku ti ma gĩthurano gĩothe, ti ma kura ciothe cia bũrũri mũgima. Ndĩrakũmenyithia maya nĩ ta ũrĩa cirathiĩ na mbere na gũtũmwo, koguo maumĩrĩra macio ũrona TV-inĩ yaku makiuga Raila Odinga atongoretie na gĩcunjĩ kĩa 50.94 harĩ igana, Ruto agacoka na gĩcunjĩ kĩa 47. Marauga atĩ nĩ kura iria cirĩkĩtie gũtarwo, iria ikinyĩte thĩinĩ wa mĩtambo ĩrĩa ĩrarekereria maumĩrĩra maya. Ũguo nĩ kuga atĩ kura no cirathiĩ na mbere na gũtarwo na no tũgũthiĩ na mbere na kũrekereria ona makĩria ona ũrĩa maumĩrĩra maya maratũmwo thĩinĩ wa icigo cia ũmbunge no tũgũkũrehera. Kwa ihinda rĩrĩ ngũcokie Bomas. Our guest choir from Tanzania, let's give them a hand of applause. Kwaya Mtakatifu Kizito. Aya, kwaya no ĩrathiĩ na mbere na kũinĩra andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Bomas ĩrĩa nĩyo maumĩrĩra maya maratũmwo, na nokuo gĩturwa kĩa ũ-president mũhotani akanĩrĩrwo. Kũrĩa Bomas of Kenya kũrĩ na namba nene mũno ya andũ, amu kũu kũrĩ na agents matiganĩte, kũrĩ na nyũmba cia mohoro, kũrĩ na observers, na ũririkane observers kana athũrimi a gĩthurano gĩkĩ othe a kuma gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa maumĩte mabũrũri ma na nja mararĩ aingĩ, nĩ marakinyĩte 100,000 na kuna, na ũguo othe kwa ihinda rĩrĩ aingĩ ao marĩ thĩinĩ wa Bomas, tondũ amwe ao mauma nginya icigo-inĩ cia gũikĩria kura kũrĩa we wĩikĩrie kura no ũtũnganire na amwe ao. Maumĩrĩra maya nao namo ta ũrĩa marathiĩ na mbere na gũtũmwo nĩ marathiĩ na mbere na kwĩrehe thĩinĩ wa mũtambo ũrĩa ũnguhĩrĩirie makĩria. Tũrore kaunti cigana ũna. Thaa ici nĩ thaa 3 na ndagĩka 36, na thaa 3 maumĩrĩra maya nĩ makorirwo mongererwo thĩinĩ wa kaunti ta Makueni, kũrĩa Raila Odinga atongoretie na gĩcunjĩ kĩa 79.4, agĩcokwo nĩ William Ruto na gĩcunjĩ kĩa 19.3, George Wajackoyah agacoka na gĩcunjĩ kĩa 0.55, nake David Mwaure agacoka na gĩcunjĩ kĩa 0.19. Kaunti ĩngĩ ĩkorirwo ĩkĩ update, ngwendaga kũhũthĩra kiugo ku update no nĩ kuongerera maumĩrĩra igĩkinyĩria thaa 3 cia ũtukũ. Aya, nĩ kaunti yako, nĩ kaunti ya Embu. Kaunti ya Embu, William Samoei Ruto atongoretie na gĩcunjĩ kĩa 79.34 harĩ igana. Raila Odinga agacoka na gĩcunjĩ kĩa 19.65 harĩ igana. George Wajakoya gĩcunjĩ kĩa 0.45, nake David Mwaure gĩcunjĩ kĩa 0.9. Nĩ he kaunti ĩngĩ ĩkorirwo ĩkĩongerera maumĩrĩra mayo, kaunti ya Murang'a, kũrĩa William Ruto atongoretie na gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana. Raila Odinga agacoka na gĩcunjĩ kĩa 18, George Wajakoya agacoka na gĩcunjĩ gĩa 0.43, nake David Mwaure agacoka na gĩcunjĩ gĩa 0.34. Haya, turore kaunti ĩngĩ ĩrĩa maumĩrĩra makorirwo makĩongererwo, kaunti ya Naikuru. Kwa mũhano, kaunti ya Naikuru, William Ruto atongoretie na gĩcunjĩ kĩa 66 harĩ igana. Raila Odinga agacoka na gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ igana. George Wajakoya gĩcunjĩ kĩa 0.54, nake David Mwaure gĩcunjĩ kĩa 0.31. Haya, Taita Taveta, Taita Taveta, Raila Odinga atongoretie na gĩcunjĩ kĩa 73.67. William Ruto agacoka na gĩcunjĩ kĩa 25, George Wajakoya agacoka na gĩcunjĩ gĩa 0.45, nake David Mwaure gĩcunjĩ kĩa 0.30. Aya, mwena ũngĩ nĩ mwena wa Migori. Migori, Raila Odinga atongoretie na gĩcunjĩ kĩa 99 harĩ igana. William Ruto agacoka na gĩcunjĩ gĩa 0.28, David Mwaure gĩcunjĩ gĩa 0.28, na George Wajakoya agacoka na gĩcunjĩ o ta kĩu gĩa 0.28. Kaunti ya Kirinyaga onamo maumĩrĩra nĩ makorirwo makĩongererwo gũkinyĩria thaa 3, kũrĩa tũrona William Ruto atongoretie na gĩcunjĩ kĩa 82 harĩ igana, Raila Odinga gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana, George Wajakoya gĩcunjĩ kĩa 0.62, nake David Mwaure Waihiga agacoka na gĩcunjĩ kĩa 0.34 harĩ igana. Mũrori wa Inooro TV, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kaunti gwa kaunti kũringana na ũrĩa maumĩrĩra maya megũthiĩ makĩongagĩrĩrwo. Na mwĩroreri wa Inooro TV, toguo ndakũmenyithia nĩ atĩ maumĩrĩra maya mongererwo no makorwo makĩgarũrania namba ici, ũguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia. No kwa ihinda rĩrĩ tũcokerie mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kamũira tũthiĩte tũcokete Bomas of Kenya nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti o hanini. Thengi mũno Windrose nĩ gũtũikirie mwaro mũno. Ndĩrona kũrĩa mwena wa Bomas of Kenya no ndarama irarumio, no nĩ ndarama cia thayũ, ndarama cia gũgĩtarĩria ũrĩa gĩthurano kĩratambũrũka kuma rĩrĩa kĩranjĩrĩirie, kana kĩanjĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ rĩrĩa ceceni cia gũikĩria kura ihingũrirwo. Gũkũ studio nĩ tuongererekete, tũrĩ na mũgeni, nĩ wakirio nake nĩ anyitanĩra na ithuĩ ũĩkaine ta Naomi Kĩarie, nake nĩ tũkũmũnyita ũgeni kana akorwo agĩtũteithĩrĩria onake gũthathaũra ũhoro wĩgiĩ gĩthurano gĩkĩ. No mbere ya tũrikĩte harĩ ndereti, twamba tũmenye kana we nĩ aikirie kura. Karibu sana wakiri. Nĩ wonire mweke wa gũikia kura wa gũthurana? Niĩ nĩ njikirie kura. Kura yakwa ndĩmĩikĩrie mwena wa Juja, handũ hetagwo Gacoro Primary School. Hau nĩho njikirie. Na ĩna rangi. Ĩĩ nĩguo. Na hũthĩrire o ndagĩka 5 tu. Ndaikia kura na ndainũka. Ndagĩka 5 kuma kũingĩra nginya kũrĩkia? Yes. Ngĩikia kura nĩ kũrĩa njikirie kura nĩ nyonire andũ magĩteta makiuga maingĩra thĩinĩ wa ceceni marerwo mathiĩ marore marĩtwa mao handũ mekũbandĩkĩtwo rũthingo-inĩ nĩgetha mamenye nĩ raini ĩrĩkũ kana nĩ stream ĩrĩkũ megũthiĩ. Kũu kwanyu nĩ kuma na thĩna ta ũcio? Gũtiuma na thĩna ta ũcio, tondũ wa mbere nĩ tũkũrorete twanjie na mĩtambo-inĩ, nĩ tũrarorete mĩtambo-inĩ ona kuma ũguo nĩ kuma na ateithia aingĩ mũno a ABC, nĩ magũgĩgũtwaraga harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, ũkamera ta rĩu ta niĩ njĩtagwo NA, makandwara NA nĩ mũrango ũrĩa ndathiĩ ndaingĩra na ndahũra kura yakwa. Ceceni cia gũikĩria kura igĩũka kũhingwo mathaa ma hwaĩ-inĩ, voter turnout kana andũ matineyumĩria na gĩkĩro kĩnene nĩgetha makorwo magĩikia kura. Kwa mawoni maku ũrona tarĩ kĩĩ gĩtũmire andũ mage kumĩra na njĩra nene ũguo? Kũrĩa harĩa niĩ nyuma rĩ, ingiuga gĩtũmi gĩa gũtũma andũ mage kumĩra kwa wĩingĩ, no tongorwo andũ amwe nĩ makuonete o ũrĩa tũthiaga na mĩaka, rĩmwe andũ nĩ makinyaga handũ makona Ũkaigua ta mũndũ aratua gũkua mwĩhoko wa gũikia kura yake, tondũ rĩmwe akona ta kura yake tagũtarĩka. No niĩ harĩa nyuma, niĩ nĩ nyonire andũ mauma marĩ aingĩ. Na ningĩ ona rita rĩrĩ ngwĩre ũrĩa ndĩrona rĩ, nĩ kuma na IEBC officials aingĩ mũno, koguo nĩ mũkũhotaga gũteithĩka narua. O ũrĩa IEBC ĩrathiĩ ĩrutĩte wĩra rĩ, noguo ĩrathiĩ ĩtuĩkĩte kĩndũ tũngiuga efficient. Koguo ti ta tene, ta ũrĩa 2013 warire raini kahinda karaihu. Rĩu tongo no tuge andũ nĩ anini, na tongo ciatarwo tũhota gũkora andũ nĩ aingĩ. Tuge tũkĩhe IEBC credit, tũkiuge nĩ efficiency, tondũ ndirĩ ndahũra kura na ruo ũguo ta ũrĩa hũrire ũmũthĩ. Ĩĩ. Haya, tweterere tumenye ũrĩa maũndũ macio megũikara. Wakiri Warũngũ Mwangi, tũkwaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mahinya ma president. Nĩ ũgũtũtaragĩria maũndũ marĩa president atangĩka ndagĩka ĩno kwĩna gĩthurano kĩrathiĩ na mbere, na gũtuĩka nowe president, gĩthurano nĩ kĩanjĩrĩirie, koguo mũtaratara wa gwetha president ũngĩ nĩguo ũyũ tũrathiĩ na mbere naguo. Wa mbere, no mũhaka tũgwete atĩ kĩrĩa president enakĩo nĩkĩo twĩtaga temporary incumbency. Temporary incumbency nĩ atĩ he maũndũ maingĩ mũno atangĩka thaa ici. Ndangĩhota gũbaya na kũ appoint mũndũ. Nĩ ũkuona mũthenya wa ira ũrĩ mũthenya wake, tondũ tauga temporary incumbency ĩrambirie ira thaa 6. Ũguo nĩ ũkuona maũndũ maingĩ make for the last 2 weeks akoretwo akĩmeka, tondũ he maũndũ atangĩhota gwĩka. Koguo ũrĩa President Uhuru wa Kenyatta ahana hana atĩa, twĩtaga a transitional president, atĩ wĩra wake hihi nĩ gweterera president ũrĩa ũgũthurwo nĩguo ahote kũmũ usher in, pure nĩ tondũ wa kĩrĩa twĩtaga the constitutional caveat, atĩ thutha wa mĩaka 5, Tuesday ya kerĩ ya August, no mũhaka tũkorwo twĩna mũtongoria mwerũ. Na process ya gwetha mũtongoria mwerũ ĩkambia ta ũrĩa ĩrambirie ira, ũrĩa ndĩraugire, ĩrambirie ira thaa 6. Ũrĩa ndĩrahotete kuga ira, maũndũ maya mahotithirio nĩ gazettement number 14 ya mweri 20 January. Koguo tondũ wa maũndũ maya mothe, rĩu kĩrĩa President Uhuru wa Kenyatta enayo nĩ temporary incumbency. Twoke tũmenye atĩ gatiba gaka twathurire rĩ, gatininagĩra mũndũ power oro rĩmwe, ona mbunge matirĩ Wakiri, maraninĩrwo. Njĩtĩkĩria ngũrenge oro rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ kũrĩa mwena wa Bomas. And technological hitches, polling progressed well in most of the stations. We commend the Independent Electoral and Boundaries Commission for putting in place a structure to ensure efficiency in the process. We are, however, concerned that elections were suspended in some parts of the country. We urge the voters and candidates in the affected areas to remain peaceful and patient as they await the opportunity to vote for their leaders, which the IEBC has announced will be done soonest possible. 2, counting and tallying. Following the closure of polling stations across the country, the electoral process has now shifted to counting and tallying of the votes. We call upon all the IEBC officials, agents of political parties and candidates, and all others involved in the process to exercise the highest possible levels of transparency, accountability, and accuracy. It will be an affront to Kenyans if the ballots they cast so faithfully are miscounted. Whereas the IEBC is constitutionally mandated to declare results, other actors have been allowed to undertake parallel tallying. We ask all who do so and broadcast their findings to continually inform their audiences that such results are provisional. This is to ensure that mistakes made by specific institutions do not mislead the public. Dealing with results. Constitutional democracies such as Kenya are premised on competitive elections which produce winners and losers. We therefore call upon all candidates, supporters, and commentators to carefully consider their words and actions in response to the results that are announced. Recognizing that every Kenyan has a role to play in the betterment of our society, we encourage both winners and losers to accept the will of the people. As provided for in law, any candidate or Kenyan who is dissatisfied with the results may seek legal redress. No one should incite Kenyans to engage in violence on account of the election results. Let us remember the word of God recorded in First letter of Peter, chapter 3, verses 10 to 11. Whoever would love life and see good days must keep his tongue from evil and his lips from deceitful speech. He must turn from evil and do good. He must seek peace and pursue it. Religious leaders and institutions remain available to provide pastoral care, support, and counseling to all the candidates and supporters. 4, uphold peace and national cohesion. The peace witnessed across the country today is a positive sign of hope for all Kenyans. We encourage all actors and stakeholders to act responsibly and at all times endeavor to preserve peace and national cohesion. The individual aspiration for leadership by any person should not put the lives of Kenyans at risk. In conclusion, we commend the millions of Kenyans who turned out to vote today. We have exercised our constitutional and civil duty. Let us continue upholding peace and responsible character in line with the prayer we make through our national anthem. O God of all creation, bless this, our land and nation. Justice be our shield and defender. May we dwell in unity, peace, and liberty. Plenty be found within our borders. God bless our beloved country, Kenya. God bless you all. This message signed on this 9th day of August 2022, at Donum Dei Karen, where we met, is signed by Reverend Canon Chris Kinyanjui on behalf of National Council of Churches of Kenya and Right Reverend John Obala Owa on behalf of Kenya Conference of Catholic Bishops. Blessed evening. Thank you very much, Right Reverend Obala and the entire KCCB team and NCCK team for coming again to be with us and to pray with us and to preach the word of peace to all Kenyans all over the world. Allow me to invite Kwaya Mtakatifu Kizito to just give us a number as we welcome the chairman of IBC, Mr. Wafula Chebukati, to come and officially commission the results transmission management phase. Thank you. Tudumishe amani. Well done. Thank you so much. We will now invite the chairman of IEBC, Mr. Wafula Chebukati, who is also the presidential returning officer. And after his remarks, Muungano Choir be on standby. Thank you. Good evening. I really want to appreciate the choirs today, our choirs, Musalendo, Muungano, and of course the choir Mtakatifu Kisito from Tanzania. I want to appreciate Ambassador Dan Kasungu for making it possible to introduce our team to the Choir Mtakatifu. You are welcome to Kenya. We appreciate your solidarity. And this is in line with the East African cooperation. I also want to appreciate my colleagues from the region. There are a number of chairpersons who have come to be in solidarity with the Electoral Commission in this journey. So this evening, I welcome you to the results transmission phase of this process. And as a result, the time that was lost was compensated. The results transmission has started, as you can see on the screen. What you see is the result forms coming in, and already there's a percentage you can see there. And these transmitted forms are also available on our public portal on the website. And I believe the media, the presidential candidates, and other stakeholders and Kenyans at large can log on to the public portal and have access to the presidential result form 34S. And when the form 34Bs will be collected, they'll also be posted on the public portal. And just to remind Kenyans that the Commission has 3 tallying centers at the constituency, county, and national tallying center, which is right here at Bomas. Now, what happens at constituency tallying center? We shall have tallying of results from polling stations and declaration of results or winners of the member of National Assembly and the member of County Assembly. That's at the constituency. And there will also be collation of presidential, gubernatorial, senatorial, and county woman member of National Parliament results. Then we have the county tallying center, where there will be final tallying and declaration of results for gubernatorial candidates, senatorial candidates, and county woman member of Parliament. Here at the National Tallying Center, we shall be doing verification of transmitted image of the result from 34S against original form 34S. So the images are coming in, but our returning officers will bring the original forms, then we shall do verification once we receive them. And you can see the desks will be here in the open, 5 desks, and each desk will have the IEBC officials and agents of presidential candidates. All the 4 agents will be accommodated here. Then we shall also have verification of constituency form 34Bs against their respective form 34S, followed by collation of form 34C, which is the form that has a collation of all the polling station results. Then we shall also have confirmation of constitutional threshold of 50% plus 1, and also confirmation of 25% of majority of counties of the votes garnered. We shall then follow with the declaration of presidential results and issuance of certificate to the president-elect. So those are activities that will be in this phase of results, the National Tallying Center. So here we shall have three screens running. The first screen is the one you see on the right, which is projecting the number of Form 34As received from polling stations. The second screen will project collated results received from the constituencies, and the third screen will project the county aggregates of all the 47 counties. In transmitting the results transmission system has been configured to send the results only once, with one QR code which is configured for that polling station. Persons authorized to be at the polling station include the media, observers, and polling station agents who are allowed to take an image of the Form 34A. And we all must remember that results announced at the polling station are final and cannot be changed by anyone. So that is the exercise we are undertaking. And once the verification is complete, the constituency returning officers will come present the results for announcement. In conclusion, I must mention that the law requires the Commission to undertake verification of presidential election results and declare president-elect within 7 days on conclusion of the polls. As a Commission, we call for patience among Kenyans as we undertake this rigorous exercise, and we also endeavor to complete this exercise as soon as possible. So thank you very much. God bless all of us, and God bless Kenya. Asante sana. Thank you very much. Let's give him a better hand of applause, please. Then we have Muungano Choir. Aya ko mbica icio ũramũkĩra nĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya Bomas of Kenya kũrĩa IEBC mathiĩte na mbere kwamba kambĩ na kũrĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ gĩtabanirio mũthenya wa ũmũthĩ na ũrĩa wakorwo aria hau kabere nĩ chairman wa IEBC Wafula Chebukati agĩtarĩria maũndũ o manini marĩa marathiĩ na mbere nĩ mekũrĩte kĩrĩko na nyũmba cia mohoro atĩ nĩ megũkorwo magĩcokereria na kũheana mwerekera wa harĩa maũndũ makinyĩte na mamwe ma maũndũ marĩa atarĩria nĩ ũrĩa mũtaratara wa kwanĩrwo kwa maumĩrĩra ma ũhotani wa atongoria arĩa megũthurwo ũgakorwo ũkĩanĩrĩrwo na nĩ atarĩria atĩ kũringana na commission ya ithurano na mĩhaka ya IEBC marĩ iturwa ithatũ kana icigo ithatũ cia kuikiria kura maugaga marĩ na icigo ithatũ thengia wa iria 46,000 marĩ na iturwa ithatũ tondũ macitaranĩria hamwe hena icigo cia ũmbunge gĩcigo kĩa ũmbunge gĩkuĩte icigo ingĩ nyingĩ iria we ũthire no kũringana na IEBC gĩcigo kĩa ũmbunge ĩyo nĩ ĩmwe county ĩyo nĩ ĩngĩ na rĩu National Tallying Center ĩrĩa nĩyo Bomas kana nyũmba nene ya ceceni nene ya gũtarĩria gũtarĩra maumĩrĩra maya ma gĩthurano na nĩ atarĩria atĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩgakorwo gĩkĩanĩrĩra maumĩrĩra ma MCA na mũmbunge wa gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge. Thĩinĩ wa county wakorwo ũkĩanĩrĩrwo maumĩrĩra ma governor, senator o ũndũ ũmwe na mũmbunge wa county kana women rep. Nayo ceceni nene ya gũtarĩra maumĩrĩra ya Bomas nĩwe ĩgakorwo ĩkĩanĩrĩra ũhotani wa president ũrĩa ũgũkorwo agĩthurwo nĩ akenya na noyo na nokuo certificate yake ĩgakorwo agakorwo akĩnengererwo noguo ĩgakorwo ĩkĩnengeranwo. Kwa ihinda rĩrĩ ngũmenyithia atĩ andĩki aitũ a mohoro matirĩ marahurũka no marathiĩ na mbere na kũhũra kambĩ na kũrũra mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩguo kũmenya ũrĩa maũndũ maregariũra na gũkorwo nao magĩikia ritho na kũmenya kana ũtari wa kura no ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa ceceni cia gũikĩria kura. Kwa ihinda rĩrĩ tũkũnyitanĩra na Kate Muthoni. Kate Muthoni ndĩramenyithio arĩ gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu kwa ihinda rĩrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu kwa ihinda rĩrĩ. Kate Muthoni, angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra wega tũmenyithie rĩrĩ ciĩhandĩte thaa 4:08 maũndũ maikarĩte atĩa thĩinĩ wa icigo iria mũcerete gũkinyĩria haha? Nĩ wega mũno Windrose kuma mwena ũcio wa studio na toguo wakiuga ndĩrakũnyita ĩmwe kwa ĩmwe kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Roysambu na gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa icigo 17 iria ikoragwo ithondekete kaunti ya Nairobi. Na ihinda rĩrĩ harĩa tũrĩ nĩ thukuru wa secondary wa Garden City na nĩ kũrĩa ceceni nene ya ũtari wa kura cia gĩcigo gĩkĩ kĩa Roysambu ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. No ĩndĩ gũkinyĩria haha ihinda rĩrĩ mĩhang'o ĩno ndĩrĩ ĩranjĩrĩria ceceni ĩno nene amu no ĩrathiĩ na mbere ceceni-inĩ cia wĩikia wa kura 230 iria irĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Na koguo mĩhang'o ĩno nĩ ĩtanyĩtwo atĩ wona ceceni icio cia wĩikia wa kura ciarĩkĩrĩria gũtara maumĩrĩra gũtara kura iria cikĩtio maumĩrĩra mau nĩmo cigũkorwo cigĩtũmana gũkũ ceceni-inĩ ĩno nene nĩguo maumĩrĩra mau makorwo makĩnyitithanio na gũtara na gũtaranĩrio hamwe. Na gũkũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Roysambu nĩ hau kabere-inĩ tũgĩthiĩ gũcera ceceni itiganĩte cia wĩikia wa kura nĩ tuonire atĩ namba ya andũ ndĩkwĩyumagĩria na wĩingĩ mathaa ma kĩroko no ĩndĩ rĩrĩa mathaa ma thaa 7 thaa 8 nĩguo namba ya andũ yanjĩrĩirie kwĩyumĩria kwa wĩingĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie atĩ by 5 kana by mathaa marĩa ma kũhinga ceceni ici cia wĩikia wa kura mathaa ma kũhinga ceceni icio magĩkinya na mĩraini ya andũ yuma o mĩraihu nĩ ũndũ wa andũ gũcererwo ũndũ ũrĩa nĩguo ũronekana waya gũkorwo nĩguo ũcũngĩrĩirie atĩ mĩhang'o ĩno ya ũtari wa kura gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Roysambu ĩcererwo hanini. Na hau mbere nĩtũkwaranĩirie na returning officer wa gĩcigo gĩkĩ Bernard Kimani ũrĩa ũtũtarĩirie atĩ nĩ matanyĩte atĩ mĩhang'o ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na ũrĩa gũbangĩtwo o ũrĩa mathaa marathiĩ na mbere. Na nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria nake ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo atũtarĩrie ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere gũkinyĩria na rĩrĩa matanyĩte atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria ceceni-inĩ ĩno nene nĩguo kũmenya maumĩrĩra ma gĩcigo gĩkĩ kĩa Roysambu. Mwega mwana. Ĩĩ nguoya mweke ũyũ njarĩrie andũ a Roysambu ndĩmere no tũthiĩte o wega kura no irathiĩ na mbere gũtarwo ituo-inĩ ciothe 230 na kũrĩ ona ituo ingĩ igĩrĩ kũrĩa cia njera ya kamĩtĩ kũrĩa ithurano cia mũikarĩri mwathani wa bũrũri irekwo kũu twĩna 3. Rĩu koguo kahinda gaka arĩa mararongoreria gũtũrutĩra wĩra wa gũtara kura marathiĩ na mbere gũtũtũmĩra gũtũikĩria rĩera-inĩ na mĩtambo ĩrĩa twĩnayo kura cia gĩtĩ kĩa rais na gwa kahinda gaka nĩ tũkoretwo tũnyitĩte o igũkĩra 100 o tũgĩetereire ningĩ ciakĩrĩka ningĩ manjie gũtara icio ingĩ. Tũranjia na kĩa rais tũcokere kĩa ambunge aya ambunge nene kuma hau tũthiĩ tũtare itĩ ici cia county arĩa twĩtaga MCAs kuma hau marĩkia nĩ megũcoka magĩtare kura cia senator na kuma hau ningĩ tũtare cia mũikari wa mbunge nene ũrĩa tugaga mũrũgamĩrĩri wa atumia na mũico-inĩ tũrĩkie na kura cia governor. Na o toguo waiga kura icio nĩ nyingĩ koguo nĩ ikũrĩa mahinda na twahota gwĩkora rĩngĩ kuma thaa 5, thaa 5:30 no tũkorwo rĩu tũkĩanjia kũmanyita. No nĩ tũrehoka ici cia gũkũ njera ya kamĩtĩ cia president icio nĩ tũgũcinyita na ihenya tondũ rĩkiuma ithandũkũ rĩmwe. Hihi gĩcigo gĩkĩ kĩna aikia a kura maigana nĩ namba, no ũtwĩre nĩ namba igana atĩa mahotire kwĩkinyia gũkũ nĩguo gũikia kura ciao? Gĩcigo gĩkĩ kĩa Roysambu kĩna aikia kura 153 737, na njuga tukirora gwĩtagwo kũrũngĩrĩria, no tuge gĩcigo kĩa 53 hau ũguo nĩo meyumĩrĩtie, na ndikuona ĩkĩũra mũno gũkorwo ĩ hau ha 53. Na matũra mangĩ tũgũcerete mũthenya ta mwena wa Kasarani nĩ tuonire gũkĩyumĩria thĩna wa Kimskit ikĩaga gũthoma irore cia andũ. Gũkũ nĩ muonire thĩna ta ũcio, na hihi okorwo nĩ muonire mũhotire kũũtuithania atĩa? Thĩna ũcio na gũkũ Roysambu ũkiuma okuo, na mũno ta area ĩrĩa ya kũrĩa gũgwĩtwo Kahawa West mwena wa Federamin, hau nĩ thire nĩ ngũcerete itu ĩyo na ndakora andũ aingĩ irore ciao nĩ irarega nĩ gũkorwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa makoretwo mũndũ akĩruta irore ikarega. No rĩu mũnyaka kũringana na macini ici ũrĩa ciũmbĩtwo, hena ũhoti irore ciarega nĩ ũkũhota gũthiĩ ũkaceka mũndũ ũcio na gwĩkĩra namba ya kĩbandĩ yake, na ĩgacoka ĩkamũruta ĩgagũcokio irore-inĩ iria irore icio rĩu nĩ igũkorwo ina ũhũthũ gwetha, tondũ rĩu mũndũ ũcio already nĩ eyumĩrĩtie, kĩoguo ndũraceka irore nyingĩ, ũrarora irore nini ici iria ciake 10. Rĩu ingĩcoka ithiĩ irege presiding officer gũkorwo agĩthiĩ na mbere na mũikia wa kura ũcio, no mbica ĩkũhũrwo na kĩbandĩ gĩake anyitĩte thĩ wa kĩreru, na nĩgetha akorwo agĩtĩkĩria kũhũra kura, na nĩguo tũwĩkaga, na akaihũria fomu ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩonio kinya agents arĩa mekuo othe, na nĩgetha amenyeke nĩma e register-inĩ itũ. Na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria no ũtwĩre mĩhang'o ĩno ya ũtari wa kura ũrehoka ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria thaa cigana? O toguo ndaiga, ndĩreciria gũgĩkinya thaa 5, 5:30 hau ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩanjia wĩra ũcio. Ya ta ũguo returning officer wa area ĩno aiga nĩ atĩ mĩhang'o ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩanjĩrĩria ica-inĩ ikuhĩ, ĩndĩ ihinda-inĩ rĩrĩ no wetereri, na noguo arathiĩ kwĩra abithaa arĩa me gũkũ nĩguo kũrũgamĩrĩra gĩthurano mathiĩ na mbere gũkorwo na wetereri nĩguo mĩhang'o ĩno, tondũ mĩhang'o ĩno ũtukũ wa ũmũthĩ ũtarĩ ũrathira nĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria wona maumĩrĩra ma kuma ceceni icio 230 cia wĩikia wa kura matũma maumĩrĩra mao gũkũ. Na koguo mwĩroreri nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkwĩra ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere gũkũ, no ihinda-inĩ rĩrĩ no tũgũthiĩ na mbere gweterera haha na kũhũra kambĩ nĩguo tũtigĩrĩre atĩ nĩ wataũkwo na nĩ wamenya ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi. Thengio muno Kate Muthoni wi mwena wa Roysambu kuria uthiite na mbere na kuhungura ceceni itiganite cia guikiria kura, na no tugukorwo tugigwetha oro ringi nigetha ututaririe kana uikia wa kana utari wa kura ni wambiriirie mwena ucio. Mbica icio ingi iragukinyira mukiro uyu ungi ni cia kuma imwe kwa imwe kuma Embu kuria utari wa kura urathie na mbere kwa ihinda riri. Ni imwe ya ceceni iria irathie na mbere na gutara kura, na ta uria twakorwo twakimenyithio ni chairman wa IEBC Wafula Chebukati ndagika nini tu hetũku nĩ atĩ ceceni nyingĩ nĩ itũmĩte maumĩrĩra macio na iria ingĩ no cirathiĩ na mbere na gũtũma, na atũmenyithia atĩ ceceni nene ya kĩbũrũri ya kwamũkĩra maumĩrĩra maya ya Bomas gĩturwa-inĩ gĩa president nĩ yamũkĩrĩte maumĩrĩra maingĩ, na marĩa mangĩ no marathiĩ na mbere na gũkinya, na nĩ tũgũkorwo tũkũmenyithia makĩria tondũ nĩ tũrĩ na timu itũ kũrĩa ũguo mwena wa Bomas. No kwa ihinda rĩrĩ ririkana mukira ũrĩa ũngĩ wa studio tũrĩ na ndereti ĩrathiĩ na mbere, tũrĩ na ataaramu a watho maratũteithĩrĩria kũmenya makĩria ciĩgiĩ thutha wa gĩthurano. Thengiũ mũno Windrose nĩ gũtũrehe mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio. Tũrĩ na mawakiri merĩ, wa mbere nĩ Warũngũ Mwangi na ũcio ũngĩ nĩ Naomi Kĩarie, magĩtũteithĩrĩria gũthathaũra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Na wakiri Warũngũ, ngwĩhoka rĩu tũtikũrengwo rĩngĩ. No na twakĩrengwo. Ĩrarengwo hĩndĩ ya nginyĩrĩra. Ĩĩ, no nĩ ona yakĩrengwo, angĩkorwo nĩ gũcoka tũracoka kũrĩa Bomas, tũgũthiĩ kuo nĩgetha tũthikĩrĩrie, tũgũcoka tũcoke mwena ũyũ. Ũgũtaragĩria atĩ President Uhuru Kenyatta kwa ihinda rĩrĩ ndangĩbuta kana andĩke CS. Ehe. O mbere nĩ ngũgeria gũtarĩria atĩ President Uhuru wa Kenyatta no tũmũrore maita merĩ, from a political perspective na legal perspective. Legal perspective nĩ atĩ President Uhuru wa Kenyatta thaa ici, incumbency ĩrĩa enayo, incumbency nĩ ĩrĩa mũndũ akoragwo nayo ya gũtawara kana mahinya ma thirikari, nĩ ĩrĩa twĩtaga temporary incumbency, atĩ thaa ici kuma ira ũtukũ he maũndũ atangĩhota gwĩka. Wa mbere arĩ gũbuta andũ kana kwandĩka andũ. Thaa ici ndangĩhota gũbuta maminista ake kana twĩtaga cabinet secretary, na ndangĩhota kũ appoint angĩ erũ, na nĩkĩo ũronire maũndũ maingĩ make for the last 2 weeks. Ũngĩkorwo ũkĩ observe kana ũgĩbuata President Uhuru wa Kenyatta, akoretwo akĩrĩkĩrĩria maũndũ marĩa angĩenda gwĩka, nginya appointment iria angĩenda gwĩka hihi agĩtiga thirikari ĩno njerũ, akoretwo agĩciĩka. Politically nĩ atĩ locally, even geopolitically, kana ũkĩrora international politics, hĩndĩ ĩrĩa president ara approach term yake ya mũico, either mĩeri 5 kana mĩeri 2 kana 3, na mũno mũno wiki 2 3, na rĩu nginya mwena mũthenya ũmwe, president nĩ onekaga arĩ dark president. That's from a political perspective, in a way that decision ciake cia gĩsiasa cikoneka mũno citarĩ na influence, na nĩno nĩ tũkũhota nĩ gũkorwo ĩrĩ evident mũno hihi na ũrĩa maumĩrĩra ma gĩcigo kĩa Mount Kenya cigũkorwo cikĩonania vis-a-vis mũndũ ũrĩa arasapota, kũringana hihi nĩ arĩirie radio na TV cia Gĩkũyũ, including Inooro TV na Inooro Radio mũthenya wa Jumapili. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, president ũrĩa waragia hĩndĩ ĩyo, influence yake ya hĩndĩ ĩyo na influence ĩrĩa angĩaririe 2017, vis-a-vis ĩrĩa aroneka perspective ya lame duck president, atĩ president akiumĩria ndakoragwo akĩoneka ena influence mũno, one harĩ andũ arĩa arũmagĩrĩra na hihi andũ arĩa akĩonekaga agĩtawara mũno. Haha wauga ndangĩandĩka na ndangĩbuta maminista rĩ, na kũrĩ andũ hihi angĩtiga ahagĩka akiuma rĩ, maũndũ macio mothe ithuĩ twamagarũranio nĩ president mwerũ ũrĩa ũkũingĩra? Wa mbere mamwe no mahagũranio, tondũ no mũhaka tũmenye atĩ timeline ya cabinet secretary ĩthiraga na president ũrĩa ũrĩ ho. Nĩkĩo ũronire mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga akĩrugũria Martha Karua arĩ mũnini wake, arĩ na ĩrĩa twĩtaga discretion ya kwandĩka ma minister. One ĩrĩa mũno yonekanire nĩ political kũhu depending on constituency iria atagetaga, agathiĩ kũrĩ guo mwena wa Coast agakĩoya Joho arĩ wa mĩgũnda, agoka mwena ũyũ wa Ikamba-inĩ, ũrĩa wakĩonekaga akĩmũhũra mũno na ngĩmũra no orwo nĩ gĩcigo kĩnene gĩa kura, twaria ũhoro wa 1.6 to 1.7, Kalonzo agakĩmwe chief minister. Na chief minister no mũhaka tũtarĩrie Kenya no ĩrehirwo by way of an executive order. Thĩinĩ wa gatiba gaitũ tũtirĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo chief minister. Agagĩcoka agagĩthiĩ kũrĩ ũguo Martha nĩguo kuongerera weight, angĩkorwo nĩ magũbanga kũrehe graph ĩrĩ a narrative of narrative yao, na ũkĩringana na ũrĩa Martha agĩkoragwo akĩ shape na marĩ platform ya integrity, gender na reform, akĩmũhe ministerial ya justice, na Munya tondũ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ agrarian. Agrarian nĩ kũmaanisha nĩ kĩa ngirigaca, gakĩmwe ya agriculture. Koguo aya othe aya angĩ mena President Uhuru wa Kenyatta, hĩndĩ ĩrĩa president agakorwo akĩnengerana mahinya ma thirikari mao makĩnengerana, nĩ he arĩa tamu yao ndĩkuhota ku expire by now. He ma chairman a board na board member, he arĩa marathurirwo January, July na angĩ June. Contract ĩyo ya kũheo wĩra ĩrauga atĩ wĩra ũrathira in the next 3 years. Koguo no mwaka mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Raila Odinga ageterera nginya mĩaka 3. He post iria Uhuru aheanire ciĩ Kana ũrĩa ũngĩ ũkahotana. Kana ũrĩa ũngĩ Arĩtwo ũkaheana president. Either arĩ Raila Odinga, mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, kana mũndũ ũgwĩtwo Kana Wajackoyah, Wajackoyah kana kana Mwaure. Mwaure. To be fair to the discussion, othe no mũka magetĩra mĩaka 3. Secondly, he arĩa maheirwo ciĩtagwo ambassadorial post, he iria Uhuru akoretwo aheana. Koguo icio ciothe no mũka cigetererwo nginya hĩndĩ ĩrĩa makarĩkia. Koguo tũtare mwaka ũyũ hĩndĩ ĩrĩa maheirwo nginya hĩndĩ ĩyo makarĩkia, na hihi he iria cigakorwo ciki expire next year, he iria cigũkũ expire hihi. President mwerũ wa apishwo arĩ Raila, Ruto kana Wajackoyah. Koguo kuma hau nĩ magakorwo na discretion ya kĩwatho na gũgĩkorwo hihi magĩkĩ appoint andũ arĩa magakĩenda. Wakiri Naomi, amwe a maabitha acio tũratarĩrio haha ta a bodi, bodi itiganĩte na nginya maũbarũthi arĩa matekuma President Uhuru Kenyatta akiuma rĩ, president ũrĩa ũkũingĩra egwĩka atĩa nĩgetha atigĩrĩre andũ arĩa maratigirwo nĩ president ũcio wehera nĩ mekũmwathĩkĩra na allegiance yao ĩgũkorwo ĩrĩ harĩ president ũyũ mwerũ? Rĩrĩa mandĩkwo wĩra rĩ, na mandĩkwo wĩra rĩ, mathiaga matũmagwo nĩgetha makorwo marĩ ngombo cia Akenya kana aruti a wĩra a Akenya. Koguo tũkwamba tuge atĩrĩrĩ, twĩhoke wa mbere nĩ magũkorwo marĩ Akenya arĩa moire mwĩhĩtwa gũkorwo magũtũmĩkĩra Kenya, ti mũndũ binafsi. Na kerĩ, twĩhoke rĩrĩa maheagwo appointment icio rĩ, marĩ andũ akinyĩrĩru. Na wa gatatũ rĩ, mamenye atĩrĩrĩ, president angĩona andũ aya nĩ mararega kũmũbuata ĩ, na yone kũrĩ watho marabunja rĩ, ndũngiuga ningĩ matingĩhota gwĩtwo. Nĩwona no matingĩbutwo hatarĩ na gĩtũmi, no hangĩkorwo hena gĩtũmi kĩiganu, andũ acio no metwo kũngĩonekana nĩ magũtuĩka andũ mararutĩra Kenya wĩra. No nĩ hinya tondũ iturwa icio makoretwo mahetwo rĩ, mahetwo nĩgetha matungatĩre Kenya na magakorwo mahetwo protection kana magakorwo mahetwo hinya wa gwĩka kũringana, no ti kuga atĩ mangiuna watho rĩ, matingĩtwo. Ũmwe wa maũndũ marĩa, wakiri Naomi, tũkoretwo tũkĩgeria gũtindĩkana namo thutha wa gatiba ya mwaka wa 2010 kũhĩtũkio nĩ ũhoro wa kũiganania arũme na atumia harĩ ũtongoria, na to ũtongoria tu wa arĩa macagũrĩtwo iturwa-inĩ itiganĩte cia ũteti, nĩ nginya arĩa maramũrwo iturwa-inĩ itiganĩte. Na kaũndũ kau nĩ koretwo gagĩtũrĩra kwa ihinda iraya kuma ĩyo mwaka wa 2010, mbunge ya bũrũri ĩkĩremwo nginya nĩ kũhingia watho ũcio, ona thutha wa gatiba gwathĩrĩra thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo hamwe na nginya mbunge inyitanĩre o kahora o kahora ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩhinga. Gũkinya haha tũkinyĩte, nĩ makinya marĩkũ manene tũngĩtacũkia nĩgetha tũhingie watho wa gatiba? Ingiuga wa mbere nĩ kwamũra atumia. Ona o ũrĩa wothe ũgũcagũrwo arĩ president ndakariganĩrwo nĩ ũrĩa katiba ĩrĩa twahĩtũkirie 2010 yugĩte, tondũ yugĩte tũgerie kuoya makinya kũhakikisha atĩ atumia na athuri othe nĩ marahota gũtungatĩra bũrũri ũyũ witũ. Ta ũrĩa ta rĩu ndereti ta ici nĩ tũrona nginya ta inyuĩ andũ a Inoro nĩ mũragerio na inyuĩ gũtwĩta tũrĩ atumia na tũrĩ athuri othe tũgoka tũkaria. Koguo ikinya rĩa mbere ingiuga nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũ make deliberate effort kũrania nĩ kũrĩ mũtumia ũngĩ ya gĩturwa gĩkĩ, no ti as mercy, as a matter of kwĩruta kakuni. Rĩmwe nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, wĩ mũthuri rĩ, athuri matindaga na athuri. Koguo na iturwa ici rĩ, ndũngĩtwĩra athuri mahĩtia. Iturwa ici macagũraga andũ ao arĩa moĩ, makamenya Kamau rĩ, haha nĩ oĩ, Mũcoki rĩ, haha nĩ oĩ. Rĩu nĩguo tũraiga atĩrĩrĩ, tũkoya deliberate effort, tũkauga atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ njũĩ Mũcoki, Mũcoki we nĩ ũĩ mũirĩtu ũngĩka wĩra ũyũ wega, Mũcoki nĩ ũĩ mũtumia ũngĩruta wĩra ũyũ wega. Nĩwona rĩu nĩ ikinya rĩa mbere. Rĩa kerĩ rĩ, nĩ ta ũrĩa ũkaiga female candidates encouraged to apply, na atumia nao me mũciĩ kana athuri kana anake kana youth rĩ, arĩa matarĩ included rĩ, makerwo nĩ mũra encourage mwĩke atĩa? Mwĩrutĩre. Koguo na thirikari ĩkĩmwĩta rĩ, na inyuĩ mwĩrutĩrei nĩgetha mũke, nĩgetha tuone kana twĩ hamwe nĩ tũgwĩka atĩa, nĩ tũgwaka bũrũri ũyũ. Ĩĩ, wa gatatũ ũrĩa ũngĩ ingiuga nĩ rĩrĩ, tũtikanariganĩrwo nĩ spirit ya constitution, tũtikanariganĩrwo roho ũrĩa twa twahĩtũkirie naguo gatiba rĩ, tondũ twaugire it is progressive. Ona igoti rĩahĩtũkirie rĩkiuga maũndũ ma gwĩkĩra athuri na atumia hamwe marute wĩra rĩ, nĩ progressive. Rĩu tũkakĩhoya nginya wanasiasa atĩrĩrĩ, mathiĩ na mbere gwĩtĩkĩra ũhoro wa progressiveness. Akorwo 2013 twarĩ 20% rĩ, 2017 tũgagĩkinya 40 rĩ, rĩu tũthiĩ tũthiĩte nginya harĩa tũngĩkinya kĩ 50-50. Wakiri wa Rũngũ, ũhoro wa ũrĩa society yoyaga atumia, tondũ tumĩte kana tũrĩ bũrũri ũrĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa, traditionally kana ũhoro wĩgiĩ setup ya nginya mũciĩ harĩ ũndũire Wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika. Atumia ti kaingĩ makoragwo makĩheo mweke thĩinĩ wa ũtongoria, na to ũtongoria ũteti-inĩ, nĩ nginya kuma tene ũtongoria makanitha-inĩ, ũtongoria mĩcemanio-inĩ, magongona ma ũndũire magĩtabanio, mũtumia kuma tene ndakoretwo akĩheo mweke kana agĩtũgĩrio ũtongoria-inĩ. Nĩkĩ tũngĩka nĩgetha tũgarũre meciria kana mĩtugo na ũndũire, maũndũ marĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria mũtumia nĩgetha magatũma atigwo na thutha? O mbere no maka tũ mention nĩguo tũrore kĩhonia, tũ admit ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere atĩ siasa cia Kenya na culture ya Kenya ĩkoretwo ĩrĩ patriotic. Patriotic nĩ kũmaanisha ĩroraga mũno mũndũrũme. Harĩ gĩ culture nĩ ũkũigua nginya magongona maingĩ mekagwo nĩ athuri. Ũngĩrora president arĩa makoretwo for the last itĩna ya wathanĩre ĩnya ĩkoretwo ĩrĩ arũme. Ona rĩrĩ nĩrĩo rĩa ngwĩciria nĩ twanakona na atumia aingĩ mũno thĩinĩ wa gĩturwa kĩa mũnini wa president. Na ti atĩ atumia matirũgama. Nĩ kũririkana hĩndĩ ya Ngiru, Masaya Ngiru nĩ arũgamĩte. Nĩ kũririkana mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karua nĩ arũgamĩte 2013 na aragĩire visibility na kĩrĩa ĩyo thutha wa kũrũgama na mũndũrũme hihi aroneka ena opportunity nĩ mũno nene mũno ya kuoya gĩtĩ kana atongoretie. Koguo no mũhaka twĩyũrie ciũria, twadimi tuge atĩ harĩ maũndũ maya mothe harĩ tũkoretwo thĩinĩ wa society ĩkoragwo ĩta patriotic, atĩ ĩrona patriarchal, ĩronania ũhoro wa mũndũrũme mũno, na tucoke twadimiti atĩ he maũndũ makoretwo hihi makĩoneka makĩrehe women empowerment mũno mũno, ta gĩtĩ gĩkĩ mũno kĩa women rep. Nĩ ũkũririkana nĩ ũkuona hi andũ aingĩ makoretwo makiuma gĩtĩ gĩkĩ kĩa women rep nĩ marahota nginya kũrũgama itĩ ingĩ ici ici nene. Ũkĩrongoreria ta kũrĩa ũguo mwena wa Kĩrĩnyaga, ũrĩa ũrarĩ woman rep kũu, mũndũ ũgwĩtwo Ngiricu, nĩ arahota kũrũgama gĩtĩ kĩa gavana. Kũrĩa ũguo mwena wa Meru, Mwangaza, Kawĩra Mwangaza ararĩ woman rep, nĩ arahota kũrũgama gĩtĩ kĩa gavana. Kũrĩa ũguo mwena wa Nyĩrĩ, Nyokabi ũrĩa warĩ woman rep nĩ arahota kũrũgama gĩtĩ gĩa senator. Koguo gacĩra kau ga kũrũgama gĩtĩ kĩa woman rep nĩ kĩramahe political empowerment, ĩrĩ gacĩra ga kũmateithĩrĩria rĩu kũingĩra harĩ mainstream politics kana siasa cia arũme kana hihi cia andũ othe. Mambĩtie gũ practice siasa harĩ kũrũgama gatagatĩ ga atumia na atumia na itĩ nyingĩ mũno ta iria cia gender top up kana iria cia special interest group. Ngĩarĩria mwena wa siasa tũ icio nacio mathurwo kũu makagĩa one financial empowerment na makahota kũ run strategy kũu, makahota kũ run mwĩkĩre wa siasa na mũrutĩre wĩra wa thirikari. No kona nginya andũ aingĩ arĩa nĩ nominated women either thĩinĩ wa county assembly kana national assembly kana senate nĩ marahota kwĩũkĩria. Ta rĩu ũngĩrora ũrĩa ũrahũra nĩ gĩtĩ kĩa women rep na kĩama kĩa UDA mwena wa Nairobi ararĩ nominated. Koguo hĩndĩ ĩyo mĩaka 5 akorwo arĩ nominated, nĩ akũhota hihi gũthondeka nginya mbeca, nĩ akũhota gũthoma siasa, nĩ akũhota nginya kũ-interact na ateti arũme ona ngathĩ ya igũrũ thĩinĩ wa ciama na kũ understand party politics, tondũ opportunity ĩyo ahetwo. Na nĩ ũkora hihi nĩ akwetha gwetha gĩtĩ kĩa women rep na angĩhota kũhota nĩ kũmũhotithia nginya gwetha gĩtĩ kĩa governor. Koguo tondũ wa maũndũ macio na maingĩ, empowerment in terms of gĩtĩ kĩu ciarehirwo nĩ ĩrarehe mũno. In terms of culture, ndiĩ kana nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno, tondũ nĩ ũkuona okorwo nĩ magongona marĩa marekwo na maũndũ maingĩ ma ũndũire matirĩ marahota gũkinyĩria gwĩkwo from a woman perspective. Okorwo nĩ athuri, kũigua athuri a rũrĩrĩ rwa Luo, athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na athuri a rũrĩrĩ rwa Kisii kana Maathai, na tũtirĩ tũrakinya harĩa kũmenya culture ya atumia kana mwĩkĩre wa ũndũire wa atumia harĩ ndũrĩrĩ iria twĩ nacio 43. Mĩeri igana ũna mĩhĩtũku, ngwĩciria ona nĩ mwaka mũhĩtũku ũgĩthiĩ gũthira, mũndũ ũgĩtwo Naomi Kĩarie, he handũ twaikaire na arata twarĩ nao handũ tũkĩanjia ndereti ĩno ya arume na atumia harĩ ũtongoria, na tũkĩũria airĩtu arĩa twarĩ nao atĩrĩrĩ, mũngĩenda gũthukĩrwo kana kwamũrwo iturwa-inĩ, kũnominĩtwo, kana mũngĩenda mũheo mĩeke ĩiganaine atumia na arume, mũthiĩ kũrĩ mũingĩ na mwĩhũranĩre inyuĩ ene mũrĩ ta atumia? Na Ndereti ĩyo yahanĩte yagayũkana maita merĩ, amwe makiuga ĩhĩ, atumia nĩ makoragwo na mathĩna maingĩ mũtũrĩre-inĩ, ũhoro wa kũrera ciana na maũndũ mangĩ ta macio, ũguo mena mũrigo mũnene nene, koguo nĩ marekerwo makĩringithanio na arume, tondũ arume nao gũtikĩrĩ wĩra ũngĩ menaguo ta mawĩra ma nyũmba na maũndũ mangĩ ta macio. Mwena ũyũ ũngĩ ningĩ makiuga atĩrĩrĩ, nĩ tuonekaga nĩ twĩhinyagĩrĩria ithuĩ nĩ atumia nĩ kwenda tũheo mweke handũ ha tũrekwo twĩrũĩrĩre. Maoni maku nĩ marĩkũ igũrũ rĩa ndereti ĩno? Magĩrĩire kũgwĩra mwena ũrĩkũ, manominĩtwo kana maheo mĩeke ĩiganaine na arũme? No kũigua ũrĩa tũkwanjia na ũrĩa wakiri akorwo auga. Ũmenye tũtiranjia na fair playing ground. Tũranjia atumia me mwena ũyũ ũngĩ biũ, matarĩ na hinya. Ngakwĩra atĩrĩrĩ, ndakũririkania atĩrĩrĩ, society tũkoragwo twĩ patriarchal. We mũcoki ũmũthĩ wauma haha rĩ, ũgũthiĩ gũcemania na arata aku, githĩ tiguo? Magũkorwo marĩ most likely gender yao ĩrĩa arĩa ũcemanagia nao mũno mũkĩenda kwaria maũndũ maku personal, makorwo marĩ athuri. Na opportunity nginya cia kĩsiasa ciumaga hau, ndũgĩkoragwo ĩ makinya. They say politics, maugaga politics is local, kuga atĩrĩrĩ, ũrĩa andũ mekaga maũndũ rĩ, nĩ ũgĩ nĩ local, nĩ gĩcagi politics is local. Rĩu niĩ wewe nĩ ũkũhota kũgĩa mũrata waku akũ introduce, auge atĩ na kanda ĩno no yarie mbere ya andũ. Nĩwona ithuĩ atumia rĩ, rĩu rĩ twanjĩtie twĩ mwena ũyũ ũngĩ, gũtirĩ nginya mũndũ ũmenyaga mũtumia ũyũ no arĩrie andũ, mũtumia ũyũ nĩ ekete, onokorwo nĩ oĩkaine, oĩkaine harĩ atumi na acumagwo agũthiĩ ciama, kũu nĩkuo atumia maragĩria. No rĩu warehe aspect ĩno ya itĩ ici nominated rĩ, ta rĩu rĩ, ta rora ta Gathoni wa Mũcomba akĩanjia e women rep witũ wa Kiambu, rĩu arathiĩ ararũgama Gĩthũngũri, nĩ ũrona ena nĩ arerũĩrĩra hau. No atangĩanjĩirio na women rep rĩ, kwanjia nĩ gũkoragwo gwĩ kũritũ harĩ atumia. Na atumia ciothe waheo example yao nĩ rĩrĩ, gũteithia atumia manjie, nĩkĩo wonaga iturwa icio cia nomination kana nginya itĩ ici cia women rep manjia rĩ, rĩu kuma hau rĩ, nĩ mamenyekana nginya ciama-inĩ. Koguo nĩ ingiuga atĩrĩrĩ, ĩheaga atumia kũnominĩtwo rĩ, kana itĩ ici cia women rep rĩ, nĩ iratũma atumia mamenyekane na ũrĩa mangĩka gũkamenyekana. Nĩwona ti mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩna hinya ta ũrĩa ũrona, ta ũrĩa ta tuge arĩa marũgamire marĩ MPs marĩ na hinya naguo. Kũrĩ arĩa makoragwo no mahote mangĩheo kamweke. Koguo nĩ ingiuga atĩrĩrĩ, reke itĩ icio cikare, cimahe kamweke. Gĩtĩ kĩa nomination gĩakũhe kamweke nawe gĩtĩ kĩu, ta rĩu njuge ta Juja Gacororo, kuma na mũtumia ũrũgamire na Jubilee, auma ballot-inĩ na ararĩ nominated county assembly ya Ruiru. Nĩwona tũtiroya itĩ ici atĩ tũcinyitĩrĩre, tũracioya nĩgetha rĩrĩ andũ aitũ makona no twĩke atĩa, no tumĩre, twaumĩra rĩ, rĩu tũgathiĩ tũgeka atĩa, tũkarũa. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, it's just a platform, no handũ maraheo, kuma hau nao meke atĩa, mahote kũmbũka. Atumia arĩa marĩ ũtongoria-inĩ rĩ, kaunti ya Kirinyaga ikoretwo na mũtumia arĩ ta gavana, mũndũ gwĩtwo Joyce Laboso, onake nĩ athurirwo arĩ ta gavana thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Charity Ngilu nĩ athurirwo arĩ ta gavana, na nginya icigo nyingĩ mũno cia ũmbunge gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtumia ũrĩa ũrĩ ũtongoria-inĩ nĩ amentaga atumia arĩa angĩ nĩgetha nao mahote kwĩyũkĩrĩria? Niĩ ngiuga ii, ngũkwĩra ii, tondũ tiga nĩ tuge ta for example, governor Anne Waigũrũ nĩ arĩ mentorship forum, na nĩ ũkuona ta mũirĩtu ũyũ wandĩkaga Village Thoughts, she writes a lot Facebook, kana na nĩ oetwo nĩ Anne Waigũrũ na agekĩrwo mathagu-inĩ make, na rĩu nĩ ũramuona ona Facebook nĩ arekĩra campaign cia ebe e Kĩrĩnyaga kũu, nĩkuo tũramũbuatĩra agĩka atĩa, akĩhũra ndebe. Ona ũngĩrora ta rĩu nĩ mokaga forum-inĩ ta cia FIDA, magatũnyita moko, ona ithuĩ tũrĩ o awakiri airĩtu, magatwĩra no mũhote gwakorwo kwĩna forum ciorganizĩtwo, na no ndĩmahe credit atumia acio, njuge nĩ mokaga na magatwarĩria na makageria, na nĩ ndĩramenya o ũrĩa tũrathiĩ, tondũ we are, tũrĩ anini, we are young democracy, kũrĩ arĩa maybe tungiuga no marege kũmenta andũ because ti obligation menayo, no arĩa nyonete, kũrĩ arĩa nyonete niĩ mwenyewe magĩũka magatwarĩria. Kana ona makarĩria andũ arĩa ũngĩ onokorwo to niĩ, ũkona nĩ marambata na kĩ na atumia arĩa angĩ. Na kũngĩthiĩ ũguo rĩ, nĩ ũgũkora more women leaders nĩ makũhota ku uplift nginya aya methĩ, nĩ makũhota kũmoya igũrũ, tũthiĩ tuoyanĩte igũrũ o kahinda o kahinda, no nĩ ũhoro kũheo kahinda. Aya, thengio mũno. Wakiri wa Rũngũ Mwangi, gĩkĩ nĩkĩo gĩthurano kĩa mũthia kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtabanio na gĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ Wafula Chebukati arĩ ta chairman wa commission ĩyo nĩ ya IEBC. Chairman ũrĩa ũngĩ ũgũka rĩ, na ũtongoria ũngĩ ũrĩa ũgũka wa IEBC, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩthoma namo igũrũ rĩgiĩ ũtongoria wa Wafula Chebukati? Tũcoke ona harĩa thutha kuma o hĩndĩ ya Isaac Hassan, nĩ maũndũ marĩkũ atongoria arĩa erũ megũka a commission ya IEBC nĩgetha magagĩtabania gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 megũthoma kumana na Chebukati hamwe na nginya Isaac Hassan? Wa mbere ũgatugia atĩ ũrĩa tugaga na kĩwatho atĩ every case is ruled on its own merit. No mũhaka tũmoe o commission na uniqueness na maũndũ marĩa yakorerera. Okorwo nĩ mũndũ ta Isaac Hassan, no mũhaka tũmenye atĩ onokorwo nĩ aingatirwo obici, oereire arĩ commission njerũ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa gatiba, ĩ commission independent, na akĩoerera hĩndĩ atĩ twarĩ na gatiba kerũ, na nĩwe wa mbere kũ implement kĩndũ twĩtaga 50% plus one vote. Koguo hĩndĩ ĩyo na challenge icio ciothe rĩ, na kuoya kuma kwĩ Grand Coalition government ĩrĩa yahotithio kĩndũ twĩtaga National Accord. Hĩndĩ ĩyo nĩkũriga tũtirĩ na gatiba gĩturwo kĩa mũndũ gwĩtwo prime minister. No mũhaka tũngĩathondekire kawatho kana hi na hi nĩguo tũhote gũ accommodate gĩtĩ kĩu kĩa prime minister. Koguo all factors constant nĩ atĩ o kĩrĩa nĩ kĩrĩ uniqueness yakĩo, na mũndũ nĩ egũkorwo ena uniqueness yakwo. Nĩ mũndũ ta Chebukati, nĩ ũkũririkana nĩeka gĩthurano kĩa mbere tiga gĩa 2017, kĩa 2022 ĩrĩa twĩtaga transitional election kuma kwa one regime na, To another. na to another regime. Nĩ ũkũririkana irakĩheana brief yake rĩrĩa aragayanirwo ithurano ici cihana, araugire gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩa 12 kuma tũgĩe wathani, gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩa 7 kuma tũgĩe multipartism, na gĩkĩ nĩ gĩthurano gĩa 3 kuma tũgĩe gatiba njerũ kana mwathanĩre mwerũ wa gatiba ya 2010. Koguo no mwaka tũhote kũma judge tũkĩhũthĩra weaknesses na strengths ciao kũringana na those uniquenesses. Na no mwaka ũmenye atĩ commission ĩrĩa ĩroka no mwaka ĩthiĩ na mbere na kũ-improve one on two issues: one, trust, na trust ĩyo ya ongerereka ĩhote kũrehe digitization ya gĩthurano, majorly on voting. Kũririkana iria ngĩkwĩra atĩ Kenya digital nĩ 40%, voting is, manual nĩ 60%. Tondũ hĩo ũraheo karatathi na ũgathiĩ ũgatiki na ũgaikia. Ũraikia kura manually. Na gũtara tally, counting na tally, tondũ tugaga nĩ counting na tally bado nĩ manual. Kĩrĩa tũtigĩirwo digital nĩ Transmission. Identification ĩrĩa ya biometrics, transmission, na gũkorwo twĩna register ĩrĩa thĩinĩ wa KIEMS kit. No mũhaka tũthiĩ gĩkĩro kĩngĩ kĩa igũrũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa bũrũri wa America, onokorwo hihi nĩ democracy ĩkũrĩte mĩaka na mĩaka. Tũmenye no tũkorwo na mail voting, atĩ ũmũthĩ ndũngĩrokire polling station, nĩ ũngĩũkire gũkũ Inoro na ĩtigarĩtie ndagĩka 30 ũthĩinĩ ũthiĩ ũtũme mail vote yaku, kana ũkorwo hihi ona nĩ ũngĩarĩkirie kura ira kana iyo, kana tuge hihi all mail voting no ciĩkwo 2 weeks kana Ũkĩhĩngĩcĩka. one week, na cikorwo ĩrĩa tugaga na America atĩ the integrity ya vote nĩ ĩroretwo na mũno mũno. Commission ĩrĩa ĩroka thutha wa Chebukati na aingĩ ao ngwĩciria marĩ atatũ arĩa mararitaya mweri wa January next year, tũhote nĩ tũgũkorwo tũhotithia kĩndũ gĩtagwo trust, my improve on trust. Tondũ nĩ kũririkana ira ndĩ your sister station Citizen, ndĩroragia kĩũria ngoria, angĩkorwo ũmũthĩ nĩ gũkorwo na ATM na ĩna 2 mirioni bengi na ndũmakaga, na nĩ ũgũthiĩ nginya ĩkora na ũgathiĩ ũkarenew ĩngĩ, na ndũramaka kana mũndũ nĩ akũiya mbeca kana hihi wĩna maũndũ maingĩ, na haha twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo kũvote ĩgakorwo nginya trust, kana hihi tũgakorwo nginya twĩna nderaru ĩrĩa ĩthondekaga mbeca thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na gũthondekithia ballot no mũhaka tũthiĩ bũrũri wa Greek, tũthiĩ tũthondekio nĩ kambuni ĩngĩ. Koguo korwo no tũhote gwĩka maũndũ ma trust, tũkinye harĩa atĩ ballot no tũthondekithie bũrũri wa Kenya, kambuni ĩrĩa transmit nĩ ya bũrũri wa Kenya, to increase trust atĩ no vote through a mail process, na tũhote ku increase digital process. Thengiũ, thengiũ mũno wakiri. Ndenda tamba tũgũtware kũrĩa Bomas of Kenya, ceceni nene kana National Tallying Center. Tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro wa wa Nyambura atũmenyithie nĩ marĩkũ arĩ namo mwena ũcio. Ndĩramenyithio arĩ na mũgeni mekwaranĩria nake, matũmenyithie marĩa matũharĩrĩirie kuma mwena ũrĩa wa Bomas. Waĩrũ, tũmenyithie kĩrĩa ũtũharĩrĩirie kuma mwena ũcio. Thengio muno Muriuki wa Mucoki. Kuma mwena wa Bomas, muikarĩri gĩtĩ wa commission ya IEBC Wafula Chebukati nĩ akorwo akĩrugũria mũtaratara wa kwamũkĩra moimĩrĩra ta ũrĩa maratũmwo na megũkorwo makĩrehwo gũkũ, ũrĩa maratũmwo kuma ceceni-inĩ cia gũikĩria kura makĩria ma 46,000 na ũrĩa cigũkorwo cigĩkinyio gũkũ kuma ceceni-inĩ 290 kũrĩa. Icio nĩ cia icigo cia ũmbunge, tondũ icio nĩcio cigũteithĩrĩria gũthondeka fomu ĩrĩa ĩtagwo 34C ĩrĩa IEBC ĩkũhũthĩra kwanĩrĩra moimĩrĩra ma gĩthurano kana gũtuithania gĩturwa gĩa president gatagatĩ ka ahũranĩria na Raila Amolo Odinga wa Azimio la Umoja wa Kenya Coalition, William Ruto ndagĩtarĩ wa UDA, Professor George Wajackoyah wa Roots Party na Wahiga Mwaura Waihiga wa kĩama kĩa Agano. No kahinda-inĩ gaka anyiti itemi matiganĩte arĩa makoretwo magĩteithĩrĩria IEBC na motaro moria ĩngĩkinyanĩria gĩthurano kĩna waragania no marathiĩ na mbere na mĩcemanio ya gũthũrima kana ũtarani wao nĩ ũteithĩrĩirie commission ĩno. Na kahinda-inĩ gaka tũranyitanĩra na mwandĩki mũnene wa kanjũ ya makanitha NCCK Canon Chris Kinyanjui. Karibu sana Canon. Kwa ihinda iraya mũkoretwo mũgĩtirithania na IEBC meharĩrĩria-inĩ ma gĩthurano gĩkĩ, ũtarani wanyu nĩ mũrona to ũiyũkĩtio? Thengio mũno nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka twarie na andũ. Ũndũ wa mbere nĩ kuga atĩ IEBC gĩkatiba nĩyo ĩkoretwo ĩhetwo mandate kana ĩkaheo hinya wa kũrũgamĩrĩra gĩthurano. Ũguo institution ici ingĩ cia thirikari itirĩ na nĩ gũteithĩrĩria iteithagĩrĩria IEBC kũruta wĩra ũcio. Wa mbere nĩ tũraririkana atĩ gĩthurano kĩu kĩarĩ kĩa president kĩa 2017 nĩ gĩathire gĩatwarirwo Supreme Court na gĩtuĩka nullified kana gĩgĩkanjwo nĩ Supreme Court. Ũguo he maũndũ marĩa matũmire gĩkanjwo, nĩyo ĩtagwo process kana mũtaratara ũrĩa warũmĩrĩirwo nĩguo igoti rĩaugire ndwarĩ mwega. Wa mbere nĩ ũhoro wa kũ-identify kana kũmenya nũ ũraikia kura. He macini iria ihũthagĩrwo, nĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria na IEBC nĩgetha mathondeke atĩ mũndũ wothe ũrĩa ũraikia kura akarorwo kana nĩwe ũraikia kura, nĩwe warĩnjĩstirwo na njĩra ya kũrorwo na kĩrore, aigĩrĩra kĩara gĩake gĩkauma rĩtwa rĩake. Ũcio nĩ mathondekete na nĩ tuonire mũthenya wa ũmũthĩ waigĩrĩra kĩara gĩaku ũkoneka, waga kuoneka magĩkĩra ID yaku, waga kuoneka makarora manual register. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũkire gũikia kura ũtanaikia kura. Andũ arĩa othe marĩnjĩstire nĩ maikirie kura. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa transmission, tondũ gĩtuo kĩahingwo no gũtarwo itaragwo. Nĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria mũno na IEBC nĩgetha transmission system ĩrĩa megwĩkĩra ĩkorwo nĩ ya kũrehe kura icio na ihenya. No marahotire kũhingũra, andũ makoretwo makiuga IEBC hingũre server. Ona ithuĩ tũkoretwo tũkĩmoria server ĩno yanyu rĩ ĩkoragwo Rũraya kana ĩkoragwo Kenya, hingũrai server. Ũguo nĩ mahingũrĩte magĩkĩra portal atĩ o mũndũ wothe wa Kenya wĩna thimũ kana computer no ahote kũhingũra one polling station ĩrĩa aikĩirie rĩ form 34A ĩhana atĩa na form icio ingĩ. Ũguo nĩ njĩra ya kũhingũra gwĩkĩra uwazi kana gwĩkĩra transparency thĩinĩ wa gĩthurano gitũ, na gũteithĩrĩria na kũnyitanĩra hamwe na itugĩ ici ingĩ cia thirikari nĩgetha mahote kũrora ũhoro wa gĩthurano. Ũguo nĩ maũndũ macio makoretwo makĩrutĩra wĩra. He kĩwagagu kĩrambĩrĩirie gũtuthũka mũthenya wa ira, makĩria rĩrĩa IEBC ĩroigire atĩ nĩ kũrũgamia ithurano mwena wa Mombatha, mwena wa Kakamega na kũrĩa mwena wa West Pokot nĩ tondũ wa gũtukania kwa marĩtwa hĩndĩ ya ũcabithia. Inyuĩ nĩ mwarũgamĩrĩirwo kũrĩa Greece rĩrĩa mũtaratara wa ũcabithia wa maratathi ma ithurano watwarithagio na mbere. Nĩ muonire mathĩna macio kana gwathire atĩ tũgĩkinya atĩ maratathi makinya gũkũ bũrũri-inĩ na mahĩtia macio? Kũringana na ũrĩa tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra na IEBC, nĩ twatũmire team, tũgĩtũma timu itũ ĩgĩthiĩ Athens kũrĩa Greece, nĩgetha mone ũrĩa ũcabithia wa ballot paper ũrathiĩ na mbere. No mũno mũno timu ĩyo rĩ ya concentrate na presidential election. Na nĩ kũrarĩ na macira mamwe marĩa mathiaga na mbere, macira 32. Rĩrĩa marĩkire, nĩ kwarĩgĩire na ihinda IEBC ĩkĩruta wĩra na ihenya, na hau nĩho hagĩire mchanganyiko. Okorwo nĩwe na niĩ tũrarũgama tũgacenjanio mbica, no marĩtwa maitũ meho. Na rĩu nĩ tũroria IEBC, tondũ ithurano cia Kakamega, cia Mombatha na cia kũrĩa kũngĩ gũtĩrĩtio, nĩ tũramahoya na gĩtĩo ithurano icio ciĩkwo na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Na nĩ twakena mũno nĩ kuga IEBC nĩ ĩrauga atĩ gũgĩthira wiki 2 nĩ tũgũkorwo twĩkĩte atĩa, twĩkĩte ithurano icio, tondũ nĩ tũraririkana mũno na nĩ tũraigua ruo mũno kũrĩ candidates, tondũ makoretwo meharĩrĩirie atĩ mweri 9 andũ nĩ magaikia kura. Ũguo mũndũ angĩongererwo wiki 1, wiki 2, wiki 3, icio nĩ kĩrĩro kĩnene megũkorwo nakĩo. Na nĩ tũramahoya Ngai makorwo na ũmĩrĩru, nĩgetha kahinda kau gakinya ithurano icio ikorwo onacio igĩkĩka, na andũ othe makorwo maikia kura, makorwo arĩa matarĩ na gavana makorwo nao, na arĩa matarĩ na MP magĩe na MP. Kano ndagĩka nini hĩtũku mũnyitanĩire na kanjũ ya Athikabu kanitha wa Gatoreki, nĩ mwarekereria ndũmĩrĩri yanyu ya ũthũrimi wanyu wa gĩthurano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ muonire mega na moru marĩa twagĩrĩire rĩngĩ gũthondeka nĩgetha gĩthurano kĩu kĩngĩ tũgakorwo nakĩo kĩnene gĩgakorwo kĩrĩ kĩrũngarũ ona makĩria? Wa mbere, nĩ twacokeirie andũ a Kenya o harĩa marũma ngatho nĩ ũndũ wa kumĩra na namba nene mũno na gũikia kura. Tũtingĩhota kũmũcokeria ngatho cia na gũcoka gũikia kura na njĩra ĩna thayũ. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe twacokeria andũ a Kenya ngatho. Wa kerĩ, twacokeria ngatho IEBC, tondũ kũrĩa tũtũmire observers, tuma na observers 3,000 arĩa mauma kũndũ guothe, na kũrĩa mathiĩte nĩ mahotete gũkorwo makĩ observe na makona atĩ gĩthurano kĩu nĩ gĩthire wega. Na tũkoria IEBC, o toguo ndauga, kũrĩa marũgamirie gĩthurano mahote gũkĩharĩria na njĩra ya naihenya nĩgetha kĩrĩke. Ũhoro wa gũtara kura naguo no tũrahoya, nĩ twaikia ihoya atĩ officials arĩa othe me kũndũ maratara na agents marute wĩra ũcio na gĩtĩo mũno, nĩgetha matare kura kũringana na ũrĩa andũ maikirie, tondũ Akenya nĩ maikirie kura na mathura andũ arĩa megũthurana. Tũtingĩenda kura ciao citarwo ũru kana citarwo meke mathabu mategwĩka wega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ twauga nĩ ũhoro wa results. IEBC nĩ ĩheanĩte mweke andũ a media, political parties na andũ othe a Kenya arĩa marũma mahote ku access portal, moe form 34A na form iria ingĩ ciothe, mahote gũtara kura onao. Ũguo gũtirĩ survey ĩhithĩtwo. Ũguo nĩ tũrahoya Kenyans na nginya andũ a media mangĩtara kura iria maratangatha rĩ, mamenye icio nĩcio ciĩtagwo provisional results. Results. Icio ti result iria ciatangathwo nĩ IEBC. In fact, IEBC maratwĩra tũtiagĩrĩire nginya kwanĩrĩra mũhotani, no mangĩanĩrĩra. No rĩ, rĩu rĩrĩa watara rĩ Na wonanie. Na wonania rĩ, rĩu kũu no ta kwanĩrĩra. No andũ aingĩ nĩ maroria kĩũria kĩa rĩrĩ, Canon, tũtigũkinya handũ tũhane ta tũrahe IEBC pressure ya kwanĩrĩra gĩthurano, tondũ ta rĩu ta thaa ici ĩ, RMS nĩ ĩrĩkĩtie gũtarĩria kahinda-inĩ gaka kĩhĩtahĩtano gĩtongoretio nĩ Raila Odinga, aumĩtwo thutha nĩ William Ruto, erĩ nĩ mahĩtũkĩtie mũkururo wa kura 100,000. IEBC ndĩrĩ ĩrarekereria maumĩrĩra mayo, tũtiramĩhe pressure? Hau pressure nĩ gũkorwo ĩho, no ngwĩciria hena indo igĩrĩ irendekana haha. Wa mbere nĩ transparency, ũrĩa IEBC yahingũrire portal ĩyo nĩgetha andũ othe mahote ku access at the same time. Kĩu nĩ kĩndũ kĩega na nĩ kĩndũ twagĩrĩirwo gũcokeria IEBC ngatho. No mwena ũyũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, na nĩguo twauga thĩinĩ wa statement itũ, andũ othe a magathĩti na andũ a arĩa mena TV ta ĩno maheane disclaimer atĩ result iria maragweta ticio cia mũico. Tondũ IEBC no nginya ĩnengerwo form 34A na fomu icio ingĩ ciothe ciũke nginya haha Bomas nĩgetha mahote kũ-verify, na nĩ matuonia harĩa mekũ-verifyĩra, nĩ hau on the floor of Bomas, hau nĩho ekũ-verifyĩrwo, na nĩ tuona nginya tables icio, na nĩ igũkorwo na observers na nĩ igũkorwo na party agents nĩgetha ma witness. Ũguo nĩ wega atĩ ona tũgĩkĩraga pressure, tondũ nĩ njũĩ ka pressure nĩ gegũka hagĩthigĩrĩre, tondũ rĩu media ĩgũkorwo ĩ mbere ya IEBC, tondũ IEBC ĩreterera the karatathi kau. Ũguo pressure ĩyo nĩ njũĩ nĩ ĩgũka, na nĩ twaria na chairman na IEBC na nĩ tũramoria mahote onao kũhanyũkia logistics cia kũrehe fomu icio ciothe thĩinĩ wa Bomas nĩgetha i-verify. Kano nĩguo tũtirihe, ona gũtuĩka akenya nĩ meyumĩririe, IEBC kana andũ aingĩ, especially arĩa manyita itemi kĩharo-inĩ gĩa ũteti, maroiga well, kwĩyumĩria gũtiuma kũringana na ũrĩa andũ aingĩ maratanyĩte. Kũringana na ũrĩa ũthũrimĩte ũhoro ũyũ, nĩkĩ kĩngĩtũma twage gũkinyia mũkururo ũrĩa tũrerĩgĩrĩire wa andũ kwĩyumĩria? Nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno. Kenyans makoretwo makĩũria atĩrĩrĩ, tũikagĩria andũ aya kura, magatũhe promises, kana matanya marĩa tũgĩkorwo namo ngoro-inĩ citũ, no matanya macio matikinyaga. Makeyũria atĩrĩrĩ, tũrathiĩ gũikia kura rĩngĩ nĩkĩ? Na nĩkĩo tuonete kaingĩ andũ a Kenya nĩ makoretwo mena low voter turnout, tondũ na kũrĩa tũthire ku observe, gwĩkinya thaa 8 ũguo, thaa 9, gũtiuma na raini, na ũmenye andũ a Kenya nĩ mendete makoragwo me raini-inĩ nginya thaa 11 ũgĩthiĩ kũhingwo. Wa kerĩ nĩ andũ nĩ mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ, ũngĩrora thĩinĩ wa riboti ya KPMG, andũ arĩa me mĩaka 18 nginya mĩaka 34 nĩ kũ reduce ma reduce by 5% handũ ha kuongerereka. Na ũngĩrora kũringana na Kenya National Bureau of Statistics, mbeũ njĩthĩ nĩ nyingĩ mũno. Twarĩ na andũ milioni cigana? 6 ciagĩrĩirwo kwandĩkithia, maregire kwĩyandĩkithia nĩkĩ? Na arĩa meyandĩkithirie rĩ, tũtinona makiumĩra na njĩra nene. Ũguo nĩ kĩndũ gĩgũtũma twĩtane ndundu thutha wa gĩthurano gĩkĩ, tũranie atĩrĩrĩ, voter turnout ĩno rĩ, ĩrakinyire hau nĩkĩ? Tondũ kũringana na ũrĩa tũrona, ĩgũkorwo ta voter turnout ya 2002. Ya 2002 yarĩ 57%. Tũrona ĩgũkinya hau, yathiĩ mũno rĩ, hihi ĩkinye 60%, no nĩ tũgũkĩona gĩthurano kĩauma. Mũrigo wa gwĩtĩkĩrĩka guũtongoria rĩrĩa wathurwo nĩ andũ anini rĩ, ũkoragwo wĩha burden of acceptability of a leadership? Legitimacy. Legitimacy. Gĩthurano kĩngĩkorwo andũ arĩa maumĩra, he mwena wa watho na he mwena rĩu wa ũcio ũrathiĩ kũgweta. Andũ mangiumĩra ona 1 million na arĩa mandĩkithĩtio nĩ milioni 22, acio 1 million nĩo megũthura president. Anene, ona nginya president. Ũguo kĩwatho gũtirĩ watho unĩtwo, no nĩ kũgĩaga na kĩndũ kĩa acceptability kana rĩrĩa twĩtaga legitimacy. Mũndũ angĩthurwo na nĩ andũ aingĩ, nĩ agĩaga na legitimacy nene, nĩgetha andũ acio makamũiyũkia ta mũtongoria wao. Ũguo voter turnout ĩngĩkorwo ĩ thĩ mũno, no yambĩrĩrie kũ dilute ũhoro wa legitimacy ya mũndũ ũrĩa ũgũcinda. No tũrahoya atĩ tondũ kura ciothe itiuma, tũtimenyete ũrĩa ikumĩra. Kũringana na ũrĩa tũrerwo nĩ IEBC, andũ makĩria ma 12 million nĩ maikia kura, na 12 million nĩ namba nene thĩinĩ wa Kenya, tondũ tũngĩrora na mabũrũri marĩa mangĩ mothe, ti andũ aingĩ maumĩraga ũguo. Ona America voter turnout ĩkoragwo ĩ thĩ, mabũrũri ma Africa marĩa mangĩ voter turnout ĩkoragwo ĩ thĩ, tondũ Kenya ngwĩciria the highest yarĩ around 84 85% in 2013. Ũguo ĩkoretwo ĩ hau between 80 na 57. Good. Kana ũrĩ ũtungata-inĩ, ũcemanagia na mũkenya wa kawaida, agagũtarĩria mathĩna make. Atongoria arĩa mekũingĩra wabici-inĩ through the ballot mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩ kĩmetereire haha mbere kĩgemainie na mathĩna marĩa megũkora marĩ na mũkenya? Andũ arĩa mekũingĩra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kuma MCA nginya president, kĩndũ kĩa mbere nĩ manyihie thogora wa mũtũrĩre, cost of living, tondũ warora mũkenya ararĩha mbia nyingĩ mũno, maguta ma ngari. Maguta ma kũrĩa, mũgate, mũtu wa ngima, mbembe, indo icio ciothe korwo no irorwo, maguta ma tawa, indo iria Mũkenya ahũthagĩra rĩ, thogora ũcio ũikũrũkio na thĩ. Nĩ tuonete thirikari ĩno ĩkĩgeria, no tũkwenda maũndũ mũbango ũgũtũma atĩ Mũkenya akorwo na mbeca mũhuko iria ingĩmũteithia kũgũra indo icio ategũthiĩ kũhoya kana atekũheo subsidy nĩ thirikari. Ũguo nĩ njĩra njega mũno yagĩrĩirwo ĩthondekwo ya economy. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũiga thayũ wa bũrũri. Nĩ tũracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũnene wa bũrũri na atongoria arĩa mekuo tondũ nĩ maigĩte thayũ. Ona gĩthurano gĩkĩ tũragĩka kahinda-inĩ kena thayũ mũingĩ, na nĩ tuona ũmũthĩ andũ nĩ maikia kura na thayũ, na nĩ tũra expect atĩ ona thutha wa gĩthurano gĩkĩ gũgũkorwo na thayũ. Ũguo atongoria aya maroka maige thayũ. Tutikwenda andũ makoragwo makĩrũa kana makĩrorana mĩnyĩrĩ. Tũkwenda andũ macokanĩrĩrio hamwe na njĩra ya kũiguithania andũ. Ya gatatũ nĩ kũririkana ũhoro wa kilimo. Kilimo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ gĩtereirwo kũndũ kũraihu mũno. No twende kilimo tondũ nĩyo backbone ya economy itũ yambatĩrio. Tũkĩrĩkia ya tungatĩri kahinda-inĩ gaka nĩ tuonete nĩ muoete center stage thĩinĩ wa gũthũrima gĩthurano gĩkĩ. Warora kanjũ ya athikabu makoretwo makĩrekereria ndũmĩrĩri o kiumia o kiumia o kiumia. Warora organization ĩrĩa ĩkoragwo wĩ thĩinĩ wayo MCCK, na inyuĩ mũkoretwo mwĩ gatagatĩ-inĩ ga kũnyitana na honge ingĩ mũgathondeka ngwatanĩro ta ya ILOG ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũrima to gĩthurano nginyagia mathĩna marĩa mathĩna marĩa mũkenya wa kawaida enamo. Tũgĩthiĩ haha mbere, kanitha mũrona ta wagĩrĩire kuoya ithenya rĩrĩkũ gũtigĩrĩra atĩ ona atongoria arĩa twathura matacũkia makinya marĩa megwathĩrĩria Kenya harĩa hagĩrĩire, na mũno makĩria gũkũra mũkenya wa kawaida kuma mĩri-inĩ yoke? Ithuĩ ta kanitha nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũheana ndũmĩrĩri cia thayũ nĩgetha andũ maiguithanie, tondũ andũ matarĩ na thayũ ona gĩthurano ta gĩkĩ gĩtingĩkĩka. Wa kerĩ, ithuĩ ta kanitha nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwarĩria atongoria nĩgetha harĩa mora tũkamacokia mũkaro, harĩa mauna tũgacokia rũĩ mũkaro, tondũ kaingĩ atongoria nĩ makoragwo mena pressure cia mĩthemba mĩingĩ, na kanitha nĩ tũmateithagĩrĩria kũmenya atĩrĩrĩ, okorwo nĩ njĩra okorwo nĩ mũbango mararehe, he kĩndũ ta public participation. Makanitha maitũ makĩrĩ o kũrĩa nyanjani nĩ tũkoragwo tũkĩaria nao kaingĩ nĩgetha magakorwo mena mĩbango mĩega. Wa gatatũ nĩ kũririkana atĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno social problems ciĩkuo. Ũhoro wa thibitarĩ, ithuĩ ta kanitha nĩ tũkoragwo tũkĩ provide 40% ya health services thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Thibitarĩ citũ kũrĩa nyanjani cia dispensary na health centers ciothe no tũgũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo, no nĩ tũrenda thirikari nayo yoe ikinya rĩu rĩngĩ. Tũronire thirikari ĩno ĩgĩaka thibitarĩ, no rĩu tũrenda mekĩre ndawa na maheane andũ a kũruta wĩra kũ thibitarĩ icio, nĩgetha mũkenya o wothe ndakanae kwaga gũthiĩ wĩra atĩ tondũ nĩ mũrwaru. Okorwo nĩ ũhoro wa gĩthomo, macukuru nĩ maingĩ mũno makanitha maranaga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, no tũrenda ona thirikari ĩrũngarie gĩthomo, tondũ ciana citũ, anake aitũ, andũ othe nĩ marenda gĩthomo, na marenda gĩthomo gĩa 21st century, na nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra na Ministry ya Education nĩgetha gĩthomo kĩu kĩrũngario. Ũguo ithuĩ ta kanitha tũgũkorwo tũkĩnyitĩrĩra bũrũri spiritually, na tũkorwo tũkĩmanyitĩrĩra gĩgĩthomo na kĩafya na kũrehe thayũ nĩgetha andũ othe maiguithanie. Good. Tũrambĩrĩria thikũ 7 cia wetereri wa mwanya nginyagia rĩrĩa IEBC ĩkanĩrĩra gĩthurano. Ũgũtara atĩa a Kenya igũrũ rĩa wetereri? Andũ a Kenya ithuĩ ta kanitha tũkũmũtara atĩ mũikare na wetereri, tondũ gĩthurano nĩ tũrĩkirie gũthurana ũmũthĩ na twahinga station thaa 11 hwaĩ-inĩ. Rĩu kahinda gaka nĩ kũhe IEBC kahinda mena thikũ 7 cia gũtara kura iria tũikirie, macitare, macoke meke kĩndũ twĩtaga verification, moe fomu icio cimakirwo nĩgetha mone atĩ gĩthurano kĩu nĩ kĩgwete na nĩ kĩna ũigĩrĩrĩku, nĩgetha chairman akahota gũtangatha nũ ũgũtuĩka president wa Kenya. Wahota kuoya kahinda ga thikũ 4 kana 5 kana 6, no 7 nĩcio maximum. Ũguo tũmahe kahinda. Onokorwo andũ a magathĩti na andũ a TV nĩ megũkorwo magĩtangatha, mũmenye icio ticio maumĩrĩra ma gĩthurano. Maumĩrĩra ma gĩthurano magatangathwo nĩ IEBC rĩrĩa marĩrĩkia gũthuthuria. Thank you mũno. Na nĩ ndakenio mũno nĩ ndũmĩrĩri yanyu mũthenya wa ũmũthĩ mũnyitanĩire na kanjũ ya Athikabu atĩ na arĩa mekũhotana maiyũkie ũhotani na wĩnyerekia, matambũrũkie guoko kwa ũrata, matambũrũkĩrie arĩa mekũhotwo guoko kwa ũrata, tũtirithanie thabarĩ harĩa ĩtigĩtie twĩ hamwe. Ĩ ũguo nĩguo twauga. Twauga atĩrĩrĩ, gĩthurano gĩkĩ rĩ kĩna andũ 16,000 arĩa marũgamĩte, na itĩ iria ciĩho nĩ 1,800. Ũguo kũrĩ andũ 4,000, 14,000 mekũhotwo. Na tondũ gĩthurano rĩ no ta ihenya, kũrĩ arĩa mahotaga na arĩa mekũhotwo. Tũrakĩra andũ arĩa mekũhota atĩrĩrĩ, matigakĩae gũ celebrate na njĩra ĩtegwete, nĩgetha aya angĩ maigue ũru. Nao arĩa mahotwo tondũ nĩ waingĩ, nao nĩ tũramoria metĩkĩre maumĩrĩra ma gĩthurano, tondũ ĩyo nĩ expression of the will of the people. Ũguo nĩguo andũ marenda. Andũ nĩo maugire ũrĩa ũkũmatongoria na ũrĩa ũtekũmatongoria. Ningĩ nĩgetha onao rĩ tũmenye atĩ onao ithuĩ twa Kenya gũtirĩ kũndũ marathiĩ, tũnyitanĩre nĩgetha tũrute wĩra hamwe, na nĩgetha aya mahota nao maiyũkie aya mahotwo, tũrute wĩra hamwe. Twĩna gĩthurano kĩngĩ 2027. Hĩndĩ ĩyo rĩ andũ arĩa magathurana ithuĩ to ithuĩ, mũndũ ũtanathurwo rĩrĩ rĩ no kau kiugĩtwo ndagathurwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ũguo mũndũ augage atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ nĩ ndakĩgwa hĩndĩ ĩno ĩ, hĩndĩ ĩno ĩngĩ rĩ no ũkorwo nĩ ngahota. Canon Chris Kinyanjui, mwandĩki mũnene wa NCCK, ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na Inooro TV. Mũrĩki wa mũcoki, ngũcokia mwaro kũrĩ we, no twagĩa na ũndũ ũngĩ mwerũ kuma mwena wa Bomas, no tũgũcoka mwena ũyũ tũgũithĩranĩrie na njĩra ĩgwete. Asante sana, thengiũ mũno mũndũ wĩtwo Waĩrũ wa Nyambura nĩ gũtũmenyithia marĩa mauma mwena ũcio, na nĩ twakĩrwo tũthiĩ na mbere na kũhunjia thayũ o harĩa hothe mũndũ arĩ. Na ithuĩ kuma mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio tũrakiuga tweterere IEBC ĩkorwo ĩkĩruta wĩra wayo, nĩ gũkorwo tũrĩhaga IEBC niĩ na kũhĩtũkĩra igoti rĩrĩa tũrĩhaga, nĩgetha IEBC ĩrute wĩra wayo, tũtige kũmahe mĩhĩnga nĩgetha marĩkie wĩra wao matũmenyithie maumĩrĩra ma mũthia. Tũkĩrĩkĩrĩria mwena ũyũ wa studio, Naomi Kĩarie, nĩ maũndũ marĩkũ hihi ũngiuga IEBC ĩgeretie kũ improve kana kũgarũra na njĩra njega kuma mwaka wa 2017? Mwaka ũyũ nĩ tuona o ũrĩa njugire, nĩ makoretwo mena personnel kana aruti a wĩra aingĩ gũkĩra tene. Koguo ona wathiĩ ũtakũmenya nĩho ũrathiĩ, nĩ ũrona nginya mũndũ wa gũgũteithia gũkwĩra nĩho ũrathiĩ. Wa kerĩ, technology nĩ mainvestĩte nayo, rĩu nĩ ũrahota kuona results cirĩ online. O ũguo matwĩra no ũthiĩ nginya platform yao na ũhote kuona results icio. No harĩa IEBC tũngiuga nĩ mathiĩ thĩ hanini mwaka ũyũ nĩ in terms of training. Matinatũhe ya maabitha ao kana ya ithuĩ aikia a kura, tuge cierĩ. Ya mbere ya maabitha ao, ona maabitha ao kũmenya ta rĩu mũndũ oka na tuge nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo some priority hanini, hau nĩ wonire amwe nĩ matikũmenyaga wĩũ. Ta rĩu wathiĩ na tuge nĩ kũrĩ na wĩra ũraruta ũkonainie na gĩthurano, kana wĩ wa media, kana wĩ observer, rĩu ũkona matiramenya acio nĩ magĩrĩirwo kũheo priority o hanini. No ningĩ na ningĩ ona ithuĩ enyewe tũrĩ ta ahũri a kura nĩ ũkuona tũtinaheo information rita rĩrĩ, matinoka nginya kũrĩa tũkoragwo, matinoka gũtũhe information, gũtirĩ na leaflet. Rĩu hau nĩ handũ ingiuga nĩ matũgũithia hanini, matinoka gũtũthomithia. Asante sana, thengiũ mũno. Mũrũgĩtwo wa Rũngũ Mwangi, he hĩndĩ ngũkũrĩtie ũngĩmahe marks cigana gũkinya hau tũkinyĩte? Wa mbere no mũhaka, na nĩ ndĩragwetire ira atĩ IEBC rate nĩyo increased in the last 1 week and a half, 2 weeks. Koguo out of 10 kana thiĩ kana hi out of igana tũmĩhe out of 10. No kĩgerie kũmahe 6.5 na mũno mũno ndakĩmaima nyingĩ tondũ no mwaka IEBC ma create confidence na trust. Icio ti maũndũ hihi marĩ marokire na maũndũ merĩ, strategic na strategic. Koguo no mwaka magerie mũno gũ create trust. Nĩ ũkũririkana commission ya mbere na mũndũ gwĩtwo Kĩbũitũ ya ICK ya 2002, ona ũrĩa wahotirwo mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta, onokorwo margin yarĩ nene, the margin was so uncontestable, ndĩngĩhotire gũthirwo igoti-inĩ. Koguo nĩ hotire gũ create trust. Koguo no mwaka tũkorwo na commission ĩgakinya level ĩyo atĩ ona ũrĩa ũhotetwo nĩ arahota ona agĩthiĩ igoti-inĩ, ngoro yake na support ake kweli nĩ marona kweli mũndũ witũ ndathiĩte wega kana hihi nĩ akĩhotirwo legally, na magakiuga atĩ he lives to fight for another day, kana Asante. arĩ ho kũhũranĩra hĩndĩ ĩngĩ. Thengio mũno. Harĩ 10, out of 10, ũngĩmahe cigana? 5. 5? Yes. Icio nĩ marks njega. Ngamũcokeria ngatho cia mwana Naomi Kĩarie, nĩ wakiri, na mũndũ ũgĩtwo Rũngũ Mwangi, mawakiri arĩa tuma nao gũkũ studio magĩtũteithĩrĩria gũthathaũra maũndũ marĩa mothe mahutanĩtie na gĩthurano. Hau ithuĩ nĩho tũgũtirihĩra ũthathaũri witũ na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria matũra-inĩ. No ti kũrĩkia tũrarĩkia, tũrenda gũgũtiga moko-inĩ mega ma mũndũ ũgĩtwo Ken wa kũraya na Njambi wa Njaũ mena maige marĩa makũharĩrĩirie mũgũtwarana nao nginya rĩrĩa irĩhanda thaa 11 cia rũcinĩ. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, niĩ ngũrĩkĩria haha, no reke ngũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, Win Rose Wangũi, nake akugĩre ũhoro. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩru wakwa kuma hĩndĩ ĩrĩa twambanĩrĩirie nawe thaa 11 nginya rĩrĩa ciehanda thaa 5 cia ũtukũ, gũtwarana hamwe na ithuĩ na gũtwĩhoka kwĩrorera Inooro TV. Tũtiroya ũndũ ũcio ũrĩ wa kawaida. Thiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV, amu tũrakũrehera mohoro ta ũrĩa maraumĩra mĩena ĩtiganĩte, o ũndũ ũmwe na maumĩrĩra ta ũrĩa ũrona magĩthiĩ na mbere na kwĩyandĩka thĩ wa TV yaku. Megũthiĩ na mbere na kwĩyongerera o ta ũrĩa namba cia aikia a kura ĩrathiĩ na mbere na gũkinya thĩinĩ wa ceceni ya gũtara kura. Nĩ ngatho cia mwanya ona nĩ ũndũ wa kwaranĩria na ithuĩ. Hihi thome erĩ tu marũgamĩrĩre acio angĩ othe. Haha hena mũndũ ũretwo Michael Njuguna, arauga thayũ nĩguo tũrendaga, thayũ nĩguo tũrenda ũtongorie, tũcoke tũmenye nĩ a megũcoka gũtongoria bũrũri. Thengio mũno. Ũmũthĩ thuranire, ndacoka ndainũka, ndathiĩ gũtuĩka kĩonereria gĩa kwamba thayũ mũciĩ gwakwa. Thengio mũno. Na wa mũthia arauga niĩ nĩ hotire gũikia kura yakwa na nĩ ndĩrehoka atongoria arĩa ndĩrirĩirie matũtongoria nĩo mekuoya ũtongoria. Asante nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Na he mũndũ ũngĩ ũrauga ena gũkũ gwĩtagwo United States of Lower Kabete. Asante sana Maria the Jera. Thengio mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Nginyagia mũthenya wa rũciũ Ngai atũkinyanĩria, tũragũtiga moko-inĩ ma Ken wa kũraya na Njambi wa Njaũ magũtirithio ũguo nginya gũkĩe, tondũ tũtingĩhinga gũkũ ũtarĩ ũramenya ũrĩa maũndũ maikarĩte. Kwa ihinda rĩrĩ thiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria oro harĩa ũngĩkorwo wĩroreire ceceni ya Inooro TV. Nĩ njũĩ twatinania nawe kumania na o rũcinĩ rĩrĩa ceceni ciothe cia gũthurana ihingũrĩrwo. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ tũranyitanĩra nawe nĩgetha na ithuĩ tũgũtwarithie na mbere harĩa Mũriũki wa Mũcoki na Windrose Wangoi makorwo magĩtigĩrĩria. Na nĩguo Ken, tũgũkorwo tũkĩmenyithia tondũ twĩna maitho thĩinĩ wa kaunti ciothe na thĩinĩ wa ceceni ciothe cia ũikia wa kura. Tũgũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri witũ hihi ũtari wa kura nginyagia rĩu ũkinyĩte ha. Koguo mwĩroreri, tũkorwo twĩ hamwe nawe nginyagia rũcinĩ nĩgetha tũkũmenyithia maũndũ marĩa marahanĩka. Nĩ tũtagwo Njambi wa Njaũ. Na ningĩ Ken Wakora. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ tũkwambĩrĩria gũkũruta kuma o kaunti namba 1 o nginyagia kaunti 47, arĩyo kaunti ya Nairobi. Koguo tũkwambĩrĩria o gĩcũa-inĩ, tũke nginyagia gũkũ Nairobi, tũthiĩ tũgĩgũtwarithagia oro wega kũrĩa andũ meyumĩrĩtie na njĩra nene, kũrĩa andũ rĩngĩ mataneyumĩria na njĩra nene, kana hihi nĩ andũ aigana meyumĩrĩtie gũthurana tũkĩringithania mwaka wa 2013, mwaka wa 2017, na rĩu tũkĩrĩ mwaka wa 2022. Na hihi thĩinĩ wa ceceni ĩyo rĩ, nĩ aikia aigana a kura meyandĩkithĩtie, na hihi nĩ aigana mekinyirie gũikia kura? Macio mothe nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtarĩria. Na tũkĩambĩrĩria thaa ici, kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Embu, kũrĩa mwandĩki witũ Julius Kareithi wa Mũnene ambĩte hema, nĩgetha Julius Kareithi atũmenyithie ũtari wa kura kaunti-inĩ ya Embu ũkinyĩte ha. Na oho tũgĩetagĩrĩra Kareithi, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Njehia, nake nĩ egũkorwo agĩtũmenyithia kũrĩa arĩ nake na hihi nĩ andũ aigana meyumĩrĩtie. Mũndũ ũgwĩtwo Njambi, ũngĩrora wega nĩ atĩ andũ aingĩ makĩaria nginya ng'enda-inĩ kana ona ndeto iria twĩnacio, nginya riboti iria twĩnacio cia IEBC, ironania atĩ ti gĩcunjĩ kĩnene kĩyumĩrĩtie ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ o kuma 2013 na rĩu nginya 2022, tũkoretwo tũgĩthiĩ ta twĩna na ga tendency ga gũte andũ, tũgate andũ 2 mirioni makaga kwĩyumĩria. Tũgoka mwaka wa 2017, ũkona ta twate rĩu ningĩ gĩcunjĩ kĩrĩ o hakuhĩ gũtemera 4 mirioni, na rĩu hena ũgwati ũngĩ mũnene wa 2022 twaya gũkorwo nginya nĩ tũtete makĩria ya andũ ta 5 mirioni gũthiĩ na igũrũ, hakuhĩ ingĩtemera nginya 10 mirioni. Ũkona ti andũ aingĩ marenda kana meyumĩrĩtie. Tũgũkorwo tũkĩgeria gũthathaũra nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere, nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩtũma andũ aya makoretwo magĩthiaga magĩtirũkaga oro hĩndĩ oro hĩndĩ, kana nĩkĩ kĩngĩtũma kwanja ihinda-inĩ rĩrĩ andũ aingĩ makorwo makĩaga kwĩyumĩria? Ndiramenya kana mwerekereri witũ nĩ twanyitana na Karĩithi. Tũgũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Nanyuki, kũrĩa twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Njehia, atũmenyithie harĩa arĩ na hihi kũhana atĩa, kana kura nĩ irĩkĩte gũtarwo na maumĩrĩra ma mwena ũcio mahana atĩa. Gathoni, angĩkorwo nĩ ũratũigua, twarĩrie. Mũno Ken wa kũraya, na nĩ ndĩrakwamũkĩra wega. Na kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ taũni-inĩ ya Nanyuki, ceceni-inĩ yũĩkaine ta Central Park, thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya irathĩro. Na ceceni ici cia gũikĩria kura nĩ ihingirwo mathaa ma thinacara o ta ũrĩa watho ugĩte, tondũ gũtiuma na mĩhĩnga ya ceceni kũhingũrwo mathaa ma rũcinĩ. Na nĩ tũthiĩte na mbere na kuona ũrĩa mĩtaratara ĩno ĩrathiĩ na mbere. Kura nĩ ciambĩrĩirie gũtarwo, agent othe nĩ marakorwo ho nĩgetha gũkorwo magĩkĩra wĩira namba iria ciratarwo nĩcio cirĩ ho. Na no tũrathiĩ na mbere kũgeria kwaranĩria na maabitha arũgamĩrĩri a gĩthurano thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Laikipia, ona gũtuĩka rĩmwe nĩ tũragĩa na kĩhĩngĩca gũkorwo tũkĩmakinyĩra. No kũringana na riboti iria matũhete nĩ atĩ gĩthurano thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia nĩ gĩthire na mbere o wega, o tiga hihi ceceni-inĩ itiganĩte iria cicereirwo kũhingũra na ndagĩka ta 10 kana ndagĩka 20, na icio nĩcio ciongereirwo mathaa. Ona angĩkorwo ceceni ĩcereirwo na ndagĩka 10, ĩkuongagĩrĩrwo ndagĩka 10 kuma mathaa marĩa ceceni-inĩ ici ingĩ cikũhingagwo. Ũndũ ũngĩ ngũtarĩria Ken wa kũraya nĩ atĩ icigo iria cirarĩ na hahũ ya ũgitĩri, abitha ũyũ mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ atũtarĩirie atĩ nĩ marathiĩ na mbere na kwaranĩria na andũ arĩa maratara ithurano thĩinĩ wa ceceni-inĩ iria cirĩ thĩinĩ wa icigo icio, na wona marĩkia gũkorwo magĩtara, megũkorwo makĩheo ũgitĩri kuma ceceni-inĩ iria irigicĩirie icigo icio o nginyagia makinyie maumĩrĩra mau thĩinĩ wa ceceni nene cia ũtari wa kura. Na nĩ tũkũiguĩte ndũmĩrĩri kuma kũrĩ commission ya IEBC kũrĩa mwena wa Bomas kaunti-inĩ ya Nairobi, makiuga atĩ gũkinyĩria thaa 10, gĩcunjĩ kĩa aikia kura arĩa mekwĩyumĩrĩtie nĩ kĩa 60 ka 56. Na gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, ona gũtuĩka matirĩkĩtie gwĩka ithabu rĩu rĩ rĩothe, nĩ tũtarĩirio atĩ gũgĩkinya thaa 10 nĩ mekuonaga ta makinyĩtie gĩcunjĩ gatagatĩ ka 55 na 55 na 59. Na Ken Wakuraya ngĩgũtarĩria atĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ makĩria kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gavana, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa gavana wa ihinda rĩrĩ Nderitu Mũrĩithi ũrĩa ũrarũgamaga na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee megũkorwo magĩtwarana na ũrĩa warĩ gavana wa mbere kaunti-inĩ ya Laikipia, mũndũ ũgwĩtwo Joshua Irũngũ. Na thĩinĩ wa gĩthurano ta kĩa mwaka wa 2017, Nderitu arũgamire ena eta mũndũ kĩũmbe na Joshua Wakahora nĩwe matwaranire haha kwa haha. Nderitu akĩhotana na kura 101,000, nake Joshua akĩgĩa kura 98,000. Na maũndũ mangĩ tũngĩtarĩria mwĩroreri wa Inooro TV nĩ atĩ kaunti ĩno ĩrĩ na aikia kura 263,000, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kuona o ta ũrĩa maumĩrĩra marathiĩ na mbere na kũingĩra, hihi nĩ andũ aigana meyumĩrĩtie. Nĩ tũkũiguaga riboti kuma kũndũ kũmwe, andũ makiuga nĩ kuma na kana andũ nĩ mauma na mũhũthia mũno kana andũ matineyumĩria hihi na ũrĩa gũkwĩrĩgĩrĩirwo. No maũndũ macio mothe tũkũmenya hĩndĩ ĩrĩa maumĩrĩra magakorwo magĩtangathwo, na tũgũkorwo haha kũmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV ũrĩa maumĩrĩra macio megũthiĩ na mbere na kũrekererio na arĩa megũkorwo makĩhotana, kana nĩ gũgũkorwo na andũ megũkorwo magĩtetia maumĩrĩra macio na makinya marĩa mekuoywo kuma hau. Thengio muno Gathoni wa Njehia nĩ gũtũmenyithia. Gathoni wa Njehia e kũrĩa mwena wa Laikipia, na kũrĩa mwena wa Laikipia nĩkuo Gathoni arĩ, na ũngĩrora gĩikaro-inĩ gĩkĩ kana ihinda-inĩ rĩrĩ no gĩcunjĩ kĩa 75 turuma 22 harĩ igana kĩa riboti ciothe cia form 34A irĩkĩtie gũkorwo igĩcokio. Reke twambe tũguthũke nginya kũrĩa mwena wa Embu kũrĩa mwandĩki witũ mũndũ gwĩtwo Karĩithi arĩ. Karĩithi nĩ njũĩ nĩ ũranjigua harĩa ũrĩ, tũmenyithie hihi managa atĩa kumania na o rũcinĩ kana mathaa ma hwaĩ-inĩ, hihi maumĩrĩra mothe nĩ marĩkĩtie gũtarwo kana hihi gũikarĩte atĩa, kwĩna thayũ? Ken na Njambi nĩ ndamũgeithia mũno ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, na tũkĩambĩte hema thĩinĩ wa iceceni itiganĩte cia kaunti ya Embu, gũtigĩrĩra atĩ nĩ twarũmanĩrĩra na maumĩrĩra marĩa magũkorwo makĩanĩrĩrwo. Ririkana nĩ hĩndĩ mĩhang'o ya ũtari wa kura ũrathiĩ na mbere kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno, na kwa ihinda rĩrĩ ndĩ thĩinĩ wa itũra rĩa kana kũndũ gwĩtagwo Kangaru thĩinĩ wa wadi ya Kĩrĩmara, na gũkũ kwa ihinda rĩrĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩgũthiaga na mbere kana ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thutha wakwa nĩ atĩ nĩ hĩndĩ kura cia MCA a gĩcigo gĩkĩ irathiĩ na mbere na gũtarwo thutha wa stream ĩno, stream B, gũkorwo ĩkĩinĩkĩrĩria ũtari wa kura cia gĩturwa kĩa mũmbunge.